Marie mararo Ejina gira wame wa maike Ena kainera kira tuwa jeri Ema kolira kira dena roiro Makejira wa yunene tuidoke Aire tuaroiro boy lekia nao Mareire wagethesa kiaragana Mareire wagethesa kiaragana Otu waweru Why? Nawa kigothori kamenya we mugi Irio kamenya guthekio ti kwendo Ina wamenya guthekio ti kwendo Wandu wanathekia ingi maguthuire Aire twaroiro ngwire sikidogo Maremire mathato we ukumahota Maremire mathato we ukumahota Ina mundu angikaruma babakaro Kana iyarume ina wakaro Yene kamwonia chamute makuni Kana demwonia rohe ni kweliowa Aire twaroiro nekarara kebu Mare aganjethe mwaki ugigakio Mare aganjethe mwaki ugigakio Ene koyoha Nasukumete iko Tera igoro Yene nyitago nekia kenene Daririkana moirore wa maitu Ene lirio atare ndakete Ekina agwitukia wangi Aire twaroiro na manene makoya Emaonokora ngai muhonoki Emaonokora ngai muhonoki Katika kanitha Egotora eku magia maito yune Ena kakumbia nyina wa malikia Maito yune nejarire goro Na wa malikia kejarira muka Iye wa yune kare one koro Odo we norogi wake agaikeroi Odo we norogi wake agaikeroi Uteneri yokyo Weka Ekotora eku magia maito yune Ena kakumbia nyina wa malikia Maito yune nejarire goro Na wa malikia kejarira muka Iye wa yune kare one koro Odo we norogi wake agaikeroi Odo we norogi wake agaikeroi Yendi Wekarati meleu Tukeka italia pitangata Arapugata ati system ya token meter yaku ni irabatara gukorwo updated ni undu muhuthu na gutire marehi wamukira ndumiriri kuma kuri Kenya Power ikira code ya mbere niguo reset ucoke wikire code ya kere niguo ikorwo ya updated gutigirira token meter yaku ni guthie na mbere na kuruta wira ujumbe huu umeletwa kwako na Kenya Power neza ithano na ndagika 25 mathaa ukimanyithio ni Petals Driving School farafara ya Salgad ikoretwo na mitino miingi ya fara ni wega ugitwarithia ngari farafara-ini ino. Do not overspeed. Petals Driving School ni ikoretwo igithomithania driving gutigirira our drivers mena discipline na makaiyukia road safety as a habit.
kwiyandikithia umuthi oka Naikuru, Naivasha, Gilgil, Nyahururu, Olkalau, Narok, Eldoret, Kitale. Thimune 0721 32 83 83. No wiyandikithie kuhitukira our website www.petansdrivingschool.co.ke. Petans Driving School, tunakujali. Oh yeah, Kaire tu are wakwa kenyito Nimushang'ang'o gĩtuĩka Mwetejerũ nokĩre Mwone kehana Ta matatũ cia Rũirũ Na Gĩthũrai ũrĩa Wagũthekia ingera Hena bathi ũrĩa Wagũthekia ingera Na ũikare thĩ ũrĩa Wagũthekia ingera Ingera Wagũthekia ingera Ingera Wagũthekia ingera Ingera Wagũthekia ingera Na ũikare thĩ Wakwago gĩtuĩka parking-inĩ Themba yothe matinga Na marori matatũ Ona mbathi personal Kibikibi mĩithikiri Ona magũrũ Ingĩmunya na gĩcicio ingĩhĩta Nĩra parking ũgĩtuĩka Kĩũngũrũrio kĩhato Gĩa gĩcagi ũrĩa Wagũthekia ingera Ingera Wagũthekia ingera Ingera Wagũthekia ingera Ingera Wagũthekia ingera Na ũikare thĩ Gĩkũika tata mũici hamwe na maciaro makũmbĩrĩra Ciaku ciothe rĩmwe nginya kwanyu Kĩhoyo gĩkehũra wakwoga Tuĩkare cumbĩ ta mũtumi Awaroti mandĩko Nĩmaroiga ũtharia No rĩhĩtia rĩtithanagia metha-inĩ ũrĩa Wagũthekia ingera Ingera Wagũthekia ingera Ingera Wagũthekia ingera Ingera Wagũthekia ingera Na ũikare thĩ ũrĩa Wagũthekia ingera Ingera Wagũthekia ingera Ingera Wagũthekia ingera Ingera Wagũthekia ingera Na ũikare thĩ Kenyito Nimushang'ang'o gĩtuĩka Mwetejerũ nokĩre Mwone kehana Ta matatũ cia Rũirũ Na Gĩthũrai ũrĩa Wagũthekia ingera Hena bathi ũrĩa Wagũthekia ingera Na ũikare thĩ ũrĩa Wagũthekia ingera Ingera Wagũthekia ingera Ingera Wagũthekia ingera Ingera Wagũthekia ingera Na ũikare thĩ Wakwago gĩtuĩka parking-inĩ Themba yothe matinga Na marori matatũ Ona mbathi personal Kibikibi mĩithikiri Ona magũrũ Ingĩmunya na gĩcicio ingĩhĩta Nĩra parking ũgĩtuĩka Kĩũngũrũrio kĩhato Gĩa gĩcagi ũrĩa Wagũthekia ingera
ndagũthekia ingĩra na ũikare thĩ. Gĩkũika tata mũici hamwe na maciaro makũmbĩrĩra ciaku ciothe rĩmwe nginya kwanyu. Kĩhoyo gĩkehũra wakuoga twĩkare cumbĩ ta mũtumi awaroti mandĩko nĩmaroiga ũtharia no rĩhĩtia rĩtithanagia menda-inĩ ũrĩa wagũthekia ingĩra ndagũthekia ingĩra ndagũthekia ingĩra ndagũthekia ingĩra na ũikare. Thank you so much. Goko nĩ gwa kameme kayo ka mũingĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka wakiri agĩkinya tũkamba gũgũcokeria ngatho ora tũthikĩrĩria wĩ gũkũ Kenya na kũrĩa na Kenya. Thank you so much. Nĩ tũgũtambũra wewe kũndũ gwĩtagwo kũrĩa mĩtambo-inĩ ya Kameme FM official fan page ona kũrĩa 20014 Tanyambura wa engineer wa Njohi aroiga mĩtambo-inĩ. Na ũmũthĩ ndĩna ciũria nditũ mũno kũrĩ mawakiri na koguo no wega ũkorwo ũgĩthikĩrĩria tũkanorwo kĩwatho. Jerry James arajera the tea was teeing moro wa upendo Shirowacha wako thank you urajera it's such a beautiful Monday ogeithanirie ku cha wako mwena wa Nyamkima ogeithie nginya kairetu karia gaitũ gegwĩtwo koi wa Filo ngagaithĩke mũno ona kwage kũrĩa gwĩtagwo Nyamkima Nyamakima ndagĩtũgeithĩrie mũndũ wĩtagwo Shiro wa Delight Sneakers okũ Nyamakima ona Coast Wise ni ageithĩke Boni wa Brimac Electricals okũ Nyamakima Mũdiga Manga wa Kĩamariga koi akoragwo na nduka ĩtagwo Merisan Solars mageithĩke Kareithi wa Nyamakima Nyamakima yothe in whole ona jesi yothe ya kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo kũrĩa Gĩkomba ona mũrĩithi wa burudani no akoragwo kũu Nyamakima asalimike sana Mwaki wa Paris zima akoragwo kũu Nyamakima othe mageithĩke wote Tufuru akoragwo kũrĩa kwendagio matunda na wĩingĩ gwĩtagwo atĩa kũrĩa ndakũrĩte tũthiĩ tũgacanjamũke wa Bogo Farm kana tu wa Bogo Farm Wambugo family sawa nĩguo tũgathi tarĩki 26 na 27 twakona monanio ma ũrĩmi gwĩtagwo Marikiti. Marikiti is the name I was looking for. Ndĩrenda maũndũ maingĩ mũtwe wa kũiga matenda iria ciothe wahenga ciga mũtwe cingagĩra ha ikaumĩra haha nĩguo mangũhea mũcene off mic nikio rona itarĩ na wrinkles ate ukaiga ndũkĩhota kũiga kĩrĩa no I don't do that. That's why every time I have to remind you again. Actually ona maisana tũranjĩra kaitararikana ũrĩa kũnjĩrĩte tondu inengilia hapa inatoka hapa iria nguheagira guku nja nĩ nyingĩ gũkĩra iria nguheaga mĩtambo-inĩ exactly. And you don't remember a thing. Maina wa Rimuru nĩ ndakuona na nĩ ndaheana pori irio kũhete cia Maina wa Roast House nĩ ũhoro ũcio nĩ ndaheana tondũ nĩ njũĩ nĩ ndĩ wagĩthikĩrĩria Kameme mũndũ gwĩtwo Ndi Maina wa Rimuru aroka ndi aroka ndarakorera nĩ twagomeirwo nĩ Keni wanyĩra Toni atwaragĩria tũĩ na Kenyita na Rusi wa Kamanda na Jackie hĩndĩ yaingĩra ngari-inĩ mũndũ ũcio atĩ tũrĩ mwetagĩrĩra tũgeithanie aingĩra rĩrĩa arĩũka ithuĩ tũtarĩ Shagawal Silver Miss nani arauga wĩna register nĩ andũmĩra register. Yes, I'm going to look at it right away. Nĩ last week mũndũ gwĩtwo Simon wa Signature Shoeplash kũrĩa Murang'a. Thank you. Nakusalimia sana. Brandon nĩ ndakuona akathekera atĩ to ndang'oa auga atĩa Shoeplash aiga atĩa baby shark arauga Shoeplash na anataka tu tuipite auga Shoeplash na ile ndakuonire na Kirinda ũrarĩkũ tondũ ndũrĩ ũratũhe cai nĩ ithaa rĩa cai Mũira wa Kirima gũgĩũka mũira ndũkĩmerie ngario kana ũkarie rĩmwe rĩega ndũgagĩitwo akĩmerie kana agĩuke ngĩkĩawa tiga yes mama ira nĩ atĩa cai ũtarĩ ũratũhe ira rĩ for once nilitoka nje utokangi Sunday nduthia kanitha nithiaga
No orakiuga for once ulitoka nje. Ndagithiaga wa Ngojiri. Tutiuma uguo. Ehe, na uhe thimu yakwa. Njoo no warikia gukioya credit. Ehe, sawa. Ndio yenge. Kone tugakiumira. Urauma for once. Yes. Ndirathi kanitha. Kanitha kwa pasi witu. Pasi uriko? Pastor Beth. Ni atwitite. Unake ndiuka ndianyitete twi ndabe. Ngweciria tondu ndabe rugo turaumire thaa 4 rucini. Nonye ndathire gukira. Uraumire thaa 4. Ni ndaumire thaa 10. No ana yo mai komi ndwathire kuraihu ndao ndirare muingirire. I came straight home. Ili henanagia. Tiga kwenda ate tuitarania nawe. I went straight home. Ili kihenania straight home. Ndirakinya kindu 5:30. Yes. Urakoma. Ndiracunga. Urokira. Ndiraingira mitha. You know. Yes. Ya online. Ndiracoka riu ndiracunga throughout. No tiga kuga ate no ndire haria ndaingirire. Ni ona reke. That's a lie. You see, ndabe itho tia hetwo rumu. Wairo ria ndahetwo. 304. Riu ndio ndahetirie. Ndianyitire 304. Ugethia makena. Ndathomire 504. Ukigera DJ Makena. Ndariga gwatiriri. Ora kuria hingeire thirare na guthire mundu. Te mundu ukimuria. Ni ndoragia te uheire rumu ucoke uke. Ndaiguaga du. Kai muthoni nake ari wa kwiricukwo. Urikio koragwo atari mugi. Ndiciragia we mundu mugi. Ndakwirire ni ndahetwo 304. Ngiuga ndina to maundu twa mwana. Riu wina mwana na ni weekend. Weekday. Wira. Weekend no watambira muthenya umwe wira. Wina mwana. Ha hena mwana na hena ungi. Ndina ciana. Kuria ndwiri ciana ciekuo. Ni ici cio hingite. Cito ciothe. Ni ciukite gwaku. Cito as a family. Ni maraiganira. First family. Hena Jemu. Hena Quinta. Hena Adrian. Hena name it. Name them. Ciana. Ndacionire ria njirigane ndonire ciana wina nyingi we. Kinya kana gathikagirie ground. Na ni kana. Kau niko karatumire nyinoke tondu karari na fever. Yes, I'm a responsible mother either way. Congratulations. Ndira mutiga kumwena ndorea. Ndicokire kumwona uria moinaga uguo. Mwinithirie rwa nginya kirikie kuina. Niko kongirisi bica citu na ndorea. Othie 304. Yes. Not 504. Ni ndanyitire 504 andoragia atiriri. Muthoni anjirire ki? Muthoni anjirire 304. Kwa makende. Atire chimasare. Karabie mutawaziri ule wa agriculture. Uthikonika rumuciene. Okay, gera. We gweciria we waingirire 304 ri. Henda waingirite gu fresh na puri. Ndwahoririe thitima. Okay, ndi mutheru. Tu waingirite. Aca. No. Tori ndakoririe otheri. Ni ndakinyire ndabe thaa mugwanja cia utuku. Ngigeithanithe iria ndagithiri ngiinuka. Riu tiga kwenda tiga kungucia ndoro-ini ngui. Ni ndogathukie trending yako ni very tofauti. Naku ni agikuyu. Ora thi 504. Ni ndegeri 504. Wabire guthi 304 kana ta. Ngiona kwina utheri. Ngeciria no kone ni 3 ni 4 504. Ngithie 504. Na ne madaikia guoko. Tiko hinge. Ukigera. Ngigira. Ngicokia kamurango. Ugikoma. Freshen up. Hado tutarona okay. Ngiigirira. Ugika? Ngifreshen up. Ukiagagie kanua tondu natigukinya. Uria ndagutigire. Ukigango. Au muberethi-ini. Nyumba nĩ thaka ĩ. Niĩ ngĩigĩrĩra. By the ndigukuhenia. Ndiarutire ona gĩtiga kĩratũ. Ona ndikwĩhumbĩra. Njikarangĩte kaigua du. Ndiagwa atĩrĩrĩ Muthoni ũhe nyũmba. Rĩu ningĩ nĩ wericũkwo. Nake agĩikia guoko. Akĩhingũra. Ajũragia unafanya nini kwa nyumba yangu? Ndamenya nĩ tũtioaine. Na nĩkarora ngona nĩngũmweta kĩgeithari kamera hii nyumba ni ya baby top.
Kajira, who be that? No twakire gũteithio nĩ bouncer. Ngĩrwo nĩ 304 ngĩrakara nĩndacokire gũthiĩ gũikara thĩ kũrĩa kĩrabu. Nĩ kũrakara ũherie mwene nyũmba. Rĩu Stacy tondũ agĩũkire ũraroka kanitha. Ndĩrathiĩ Mũtungatĩri ndamenyire nĩ tũgũcererwo. na ngĩthiĩ and you guys were my confidence. Ngĩthiĩ Andũ nĩ maroria nĩkĩ ũtarĩ confidence ta mũgarũre kamera onake arogeni. Ona aratindire akĩhũrĩra ira. Nĩ aranyandĩkagĩra ngarigwo atĩrĩrĩ. no na rĩrĩ Kanitha no ũramũruma kanitha. Online no akĩrumwo. no na rĩrĩ twarĩ tũthiĩ ithuothe nĩkĩo twetwo harĩa mbere rĩ njikare na hau harĩ maandamano maitĩ tũrathiaga. Hapana. So ngĩthiĩ na ararĩ na event thaka mũno. Nĩ kwega. It was a beautiful event. Nĩ ũrageithirie andũ? Ndainainĩ. Kĩkĩra kũinainagia andũ aingĩ kai arũgama andũ magakũrora atĩ arebi marĩ attitude cia wana mũno. Warakara. Atĩ andũ magakwĩrorera arabu ũkamaka ngĩmaka ndainaina. Ũroigire atĩa? Ta twĩrore ũroigire. Ona ndinauga nginya ndinauga rĩtwa. Kora kĩenda kũrĩra. Asa. Nĩkĩ kĩrakũrĩria? Gũtirĩ. Ũyũ nake rĩ. Nĩrai. Tikaba tũngĩagĩthire nake kũrĩa ndembe na nĩ hakuhĩ na kwao. At least ona ndamũhũragĩra ngamwĩra. Aigaga atĩ ndarenda ngozi ciake ndũrĩ kũu karatina. No megũka. Akĩnyua. Nĩ kũnyua punch. Hawanijui hivyo. Alafu moke matire Stacy tũrĩhĩre. Nĩnjirie kũnyua pineapple punch. Na nyua igĩrĩ. Akarũgama metha igũrũ. Ũngĩenda rĩu atĩ ndũgacoroke. Nĩ twathi tũragũrũ ndiahutirie kĩndũ. Ikarũgame metha igũrũ na nĩ mũthĩ. Mũthĩ werwo TikTok. Na rĩu nĩ arajoinire. Areta Kĩrumba Junior. Aya. Twendũ meciri nĩ Kĩrumba. Acoka agekĩra mbica ciao. Ciakwa. Ena ciundo. Ajira ate wakanio university. Taspero ndĩmũingĩre thaa ici. O rĩu tũgĩthoma news. Muherong one. Ate mũrambĩte wakanio university. Tondũ rĩrĩa ndathomaga Cambridge. Ndiaiguĩte ciuga nĩ hau. Rĩu ũrakĩgeithania. Ndakĩmera ndoka. Kuma kũ. Kabebe. Arĩ kũrarutagwo kĩndũ. Nĩũrarutire? Arita 50 yakwa ndĩraikara thĩ. No ndũnatangatha? O ĩ mũhothi? Mũndũ nĩ aratangathagwo. Kĩrĩa waruta? Ĩni. Ũrauga nĩ 50,000 kana? 50 bob. Maraiga ũguo? No matindũ na mera rĩtwa. Mũtungatĩri ataragi protect image cia digital itũ. No ndauga ndaramera rĩtwa ũguo maugire. Ndauga rĩtwa? Ndirauga rĩtwa rĩu matinamenya nũ waikia 50. Ũguo 50 rĩa gũkora gĩkabũ-inĩ amenya nĩ yaku. Rĩu thaa ici nĩkĩ kĩrakũmakagia? Andũ. Wĩka atĩa? Ka ũtarendaga gũkorwo na andũ? Andũ aingĩ. Ũretigagĩra Pastor JJ. Nĩmarakũroraga. Kana nĩ Mwangi Sakaya. Bishop JJ. Ona event ĩyo ĩkĩhappen rĩ we nĩ araumĩte. So ndararĩ kuo. Rĩu ũretigagĩra One Lawrence? Kũrarĩ na andũ aingĩ. Andũ ũkarũgama ũguo. Andũ magakũrora. Ona ndamarora ũũ. Mwana nĩ mũkĩu. Ũgathira thinokio cia magũrũ. Hivi karibuni wamefungeni macho niongee. Abafungeni macho niombe. No rĩu rĩ ũrarutire 50 ũranyua cigana kana ndũrĩ? Ndinanyua. Ndakĩrĩ kanitha. Wainũka ndũnagera harĩa Luna? Aca. Koguo ũraruta 50 ũratigie cigana? Ndirĩ onakĩ. So nĩ ũkũbanga. No Jenzi nĩgũtũraga. Ũrarengire nginya gĩthũra imagũrũ. Lakini msosi it's a new week. It's a new week. Ũrĩa twĩkaga wiki njerũ. No nĩ ndĩrenda kũria atĩ tondũ nĩ ndĩrorio mũno. Ndĩrenda Paul anjĩre wakiri akwa nĩ makinyire othe. Ũka. Rĩu tũratũmana. Ũka. Ũka Paul wa digital. Nĩ makinyire othe. Okay. Na rĩu ũthũkĩte tũrarigwo atĩrĩrĩ wakiri nĩ mere. Ikirai. Ndagĩtarĩ Kamũtho na akorwo.
ina wakiri arega iko gata switi ugota macio thimo-ini wana metaboine karibu nurakora karia na turero mai stesiriki haha nigetha wakirika rethi riu urakirikio you're very innocent no ndirori atiriri he mundu uranjurire na niguo ndirenda kuria niki gikumakagia muno thiini wa digital niki uitigirite muno tiga riu kororo ni andu what's your worst fear na joke kire kiula mugwanja ni korumo witigirite no I think no kawana keho gagwitigira andu no online niki gituma andu goke haha online ni bullying watu wanaweza kuamulia but utazoea no tuthiete wega okogeria kama aithe no kugeri tugeragia meni eni haya thank you augo muigana tondu mwe 1.5 muthikiririe wakiri tondu ndeto ile twina cio muthi ni hiyo muno rugamira ndagitari ndagitari karibu sana ndagitari muthi igireire wakiri bro amashua is very dry he's ndari na ithero ndarara kana andu ngio boro ni okurire o boro ni urakura orakororo ugithera anyway karibuni sana very much umuthi twina ciuria hiu muno ni mugwetereirwo station wa kwambite gutuhe horo wa maundu maria cemanitie na mo weekend na ni njumuthi twina maundu maritu muno makiria ni undu wa maundu maria makoretwo kuo mutanageithania hutie ta horo wa X space debate ria yathire na mbere na mbere o his excellency Ruto president ni aritio horo wa maundu maria gwika ta go set 11 members task force to audit public debt, scrapping 47 state corporations, suspension of CS's positions, removing budget lines to share first lady, spouses of the DP and the prime minister, remove confidential vote budget lines na dikio maoni manyu megie horoshio horo wa ban of harambes na maundu matiganite, retirement age ya civil servants na riu ona ni hindi gukagia na inegene ringi muno tondu ni gwatwikire aikorwo we 16 and above Gen Z na citizens marauga riu cabinet ministers kuri na makinyetie miaka yo ya 60 Tamashogu CSN na miaka 68, Prime Minister Mudavadi na miaka 63, waziri wa migoda Aliswa Home na miaka 65, Wetangure na miaka 67, Professor wa Korea Treasury na miaka 64, just to mention but a few and many others. Tugakuria is the president reading by example na kurariga tondu ni kwa twikete ni gukorwo hinari shava na maundu matiganite kana nikio gucokete gugakira uguo pulpit politics ni tugukorwo tukirora maundu macio koguo muthenya wa umuthi ni tugukorwo twina maundu marito makorora na no wega riu ngorwo ngiaraniria na wakiri akoto ni makinyite tukenjeririe na kugeithio ni wakiri Buru wa Mashua. Good morning wakili. Thank you very much and kumugaidia ni gwenda kumugaidia na juga ni ndakena ndi kumukora. I can see you are also very smart. Thank you. Gweciria muikarania na ndagitari ni heka undu mwaragi horo wa smartness. You know he's my son. I'm a Adrian. Yes, kwera go cleanliness is secondly to godliness. Sure. No go kihope yake tia ngiri magana meri na atigire wekera ngiri magana meri, but I know he's a smart guy. Oh yeah. Joki ngalo cia mwanya muno ngeiria ndura maraturikiria twambiria kuria gwitu githunguri kia wairera aria maraturikiria the 47 counties aria maraturikiria kinya diaspora ni tuwe ni murikagiririo Kenya yothe ni ndirari ira ndirathomire kuria PCA Salama kuria Juja Farm na maranjira ndimugeithia muno ndiragira ngeithia kinya mawakiri na ni maturikagiriria muno maranjira ndirari PCA Salama the chair etagwo Elizabeth the elders ni ko turathomire ni turaririe maundu maigana na ma environment uhoro wa food security ona yuri turatidire nayo njoke ngikiuge ni twakena ni is another week. Thank you. Na gwiciria ni tugina mbere tukiroga maundu maria meko bururi-ini na I think we are going well as a country. Thank you. Yes. Bless you. Wakiri Harrison Kenyajui, good morning. Good morning. Last week warigoti ni no ni twakunyitireire ni twari na wakiri Bogua
Steve Nderwo ni Dr. Adrian. na nĩ njũĩ no gwathire wega, karibu sana. Ndamwĩra ni impression yakwa yarĩ atĩ ararĩria mũkoroni. Ndarĩa tugana with respect. Akĩguo mũthikĩrĩria wa Kameme andũ wa Roma kũgeithia mũno na nĩ thengio mũno nĩ gũtũnyita mbaru rũcinĩ rwa ũmũthĩ na ona Kameme na mawakiri aya tuga learned friends ni thengio mũno gũkorwo twĩ nao tũgomanĩte haha mũthikĩrĩria maũndũ marĩa marekĩka gũkũ hĩndĩ ya mũthiani kwaria gũkũ nĩ ndagwetire ngiuga atĩ guoko kwa mũkoroni kũroneka na nĩ kwĩyumĩrĩtie na nĩ tũgũcoka twarie ndeto ĩyo nĩgetha ngumbũrĩre na nguonie atĩ haha nĩ mĩnyonyo mũrathakĩrwo na tũrathakĩrwo mĩnyonyo tondũ waki maũndũ maya waigua wa Kirumba agweta makinya maya nĩ marĩa twagwetete ciumia 3 mweri mũthiru atĩ Ruto thirikari yake aigĩrĩrwo athing'ĩrĩrio ekĩrĩrwo ngingo nĩ World Bank na amwĩra no nginya ũhĩtũkie maũndũ maya kũbuta andũ rĩu nĩ waigua gĩthing'ĩrĩrio nĩ kĩ retirement age nĩ tũkwaria very good wakiri Adrian. Thank you mũno nĩ wega mũthikĩrĩria gakena rĩngĩ oguo twagĩa na kamweke tucemanie nĩ twarĩ haha kiumia gĩthiru na tũkĩaria maũndũ maingĩ na within the week kwĩ maũndũ makoretwo magĩthiĩ na mbere marĩa tuonete nĩ tuonete andũ makĩaranĩria na ngakena nĩ kuona andũ no marathiĩ makĩaranagĩria over the last week nĩ twarĩ na mũcemanio mũnene mũno wa space kũrĩa Twitter ndarũthĩrĩria ndĩrona mũcemanio ũcio nĩ wahotire kũ atendwo nĩ andũ makĩria 6.7 million. Can you imagine? Koguo nĩ kuga andũ nĩ manyoteire ũhoro wa bũrũri kũmenya ũrĩa ũrathiĩ na ngagĩkena nĩ kuona atĩ president nĩ etĩkĩrire kwaranĩria na Gen Z na kwaranĩria na ona generation iria ingĩ millennials na generation icio ci hau kabere generation iyo hau kabere nĩ generation ya wakiri machua. Yes. Nĩo njigua gĩtwo Gen Z mamĩtaga mau na baby boom no party ya ũkũria wa bũrũri ũyũ witũ rĩu nĩ tũgũgĩthiĩ na mbere gũkĩrora maũndũ marĩa makĩhanĩkĩte. Asante. Tũkaga gũkũ kwaria nĩgetha mũthikĩrĩria agĩe na ũmenyo wa maũndũ magie kĩwatho tondũ bũrũri ũyũ witũ wakĩtwo na mũthingi wa watho hatarĩ watho hatirĩ bũrũri tondũ bũrũri ũkirĩtĩtwo nĩ constitution gatarĩria itoka cia bũrũri ũyũ gatarĩria maũndũ ma mwathanĩre no wagĩrĩirwo kwa gĩtongoria nĩ magĩrĩirwo kwa makinyitĩrĩra honge cia thirikari rĩu maũndũ macio mothe maturanĩrwo nĩo matũmaga tũgĩe na bũrũri na hangĩgĩa na njatũka harĩ rũmwe rwa honge icio no tuone thĩna. Rĩu no nginya tũgakenaga rĩrĩa tũrona bũrũri witũ nĩ ũrathiĩ na mbere na mwathanĩre ũratĩa watho. Wonderful. Thank you so much. Tũgũcoka hau na nĩ weka wega tondũ nĩ ngwendete kũhutia mũcemanio ũcio wa space nĩ tũkwarĩrĩria mũthenya ũmũthĩ na nĩ kũrĩa Twitter kana X space warĩ na makĩria wa andũ milioni 6 na of course Gen Z na ũngĩrora ta ithurano iria ciĩrĩga gũkorwo cikuo rĩciria 50+1 ya Kenya Kwanza yarĩ about 10 million or something like that kũhotana kwa kura. Koguo kuga kũraĩ na 6 million nĩ kuga generation ĩno nĩ generation ina quite a good number niĩ ndiarĩ ho ndiajoinire na angĩ aingĩ ingĩmenya. Koguo nĩ tũgĩthiĩte wega na nĩ kuga the youths matikĩrĩ na ni wengi the percentage is so high na nĩ tũiguire mũcemanio ũcio ndaũthikĩrĩria kana kũringana na maoni marĩa nyonete mbere ya mũcemanio ũcio korwo ũgĩthio na mbaũ njĩthĩ magĩthikĩrĩrio president nĩ ambĩte kwarĩria the nation na akĩaria ũhoro wa 11 member task force ya audit public debt scrapping for 7 state corporations na suspension of the CSs reducing advisors by half tutiwe neigana makoragwo mekuo budget cia office ya first lady spouses wa DP na CS prime CS Mudavadi confidential vote budget lines na of course niakiaririe rĩu ndikĩoĩ kana has the Gen Z pressure paid off
kana no horo wa speeches iria colorful cia President Ruto toria koretwo akiuria nginya mitambo-ini ikinyanĩire ona tumeme-ini, na oho agicoka akiuga retirement age ya civil servant, public servants ni 60, na ndiwe kana ni muretekerania na watho ucio na uria akiugire, na makiria Gen Z and citizens kana a Kenya makauga president afati kuri by example na kiria aria hii ni oririo nginya round table interview rari ya TV ciothe ohoro wakwa guthikirira kana hihi maheni, do we trust him, na watwika CSS ake hakuhi mugwanja ni makinyitie miaka 60 na nigugwetete Machogu wa education na kou ni kugumirwo ni thina muingi muno tukoretwo tukiari horo wa githomo haha throughout. Waziri ena 68 years, super prime CS Mudavadi 63 years, Alice Wahome wa Lance ena 65 years, Wetangula ena miaka 67, Professor Joguna Ndungu wa finance ena 64 years, just to mention but a few, na acio no amwe aria mamukuhirire muno thirikari-ini. So Joy, what's your take wakiri Buru wa Mashua? Thank you. Na ndwara maratumira no ndemere kuria Facebook ata wakiri Buru Mashua no mutumirire twi kuria Twitter, twi kuria TikTok o wakiri Buru Mashua ona kuria Instagram. No ria kiuria kega na njuge president wa dagitari agweta. I think that was good to engage the young people. Na it was low na gwiciria ni kuririo ciuria nyingi muno, some a little bit embarrassing, some could be a little bit abusive, but the bottom line, young people atuleta Gen Z ni otwe na omishie, that's their language, that's their language. Na juge kwalia ni kwendana ona aisaia ni aroiga tucoka magomano mafala tuona maundu timega. No gweta kaundu wa gweta president ni akoretwo tondu twi mawakiri tutiugaga lies, tugaga talk with two side of the mouth, na ni kumara twambiria kuno tukoretwo particularly before dagitari atujoinete tukoretwo keria na wakiri Kenya Njui, ukaigwa maundu mariga kumara igagania iga bible thi, ni uraigwa tari wona riria rega gweta andu a media kuria State House, ni uraigwa ni oragio, do you get it? Ni oragio guratwika ni andu moi ni kuhenania hekaga atia, kuhenania henanagia ndire ni imwe ya blow ire muhurite muno. It's one of the issues to ni akoretwo akeria maundu maingi muno to tau no igwariria kire siasa thirikari ya Kenya Kwanza moigaga marenda horo wa boda andu a boda andu metagwo mama boga andu a hirubaru no riria mathina makirwo bururi u makirwo mbeca nyingi muno cirairwo ni andu a thirikari ya Uhuru ciakuagwo na makonia na makiuga maingirwo guo undu wa mbere makamba gukorwo kwina task force kana committee ya kumenya mbeca iria igucokio tutie tuigwa kinyona kihi kinyitetwo nigetha kiurio mbeca ici ciathire ku makicoka makiuga makora ni raiguire gwatuika ni makora gutari na mbeca no mathie mo makoneka magikara maisha mangi meiguru muno, ukona mitokere maratwara, ukona chopa iria marathie nacio, ukona tha iria mekagira, nguo iria mekagira ta cikiretwo ni wakiri Kamodo, ukaigua ni no tuiga tuika smart no wega tuga ningi ukira kara mai brother mai brother. He's also a public servant. No ugatuika ukoneka kinya ngendo taluci meidatu ni gwatuikite president arega guthii ngendo cia thiaga Ruraya Kenya ni guthira kuma riria Gen Z manegenire riu ndathiaga na gutire undu wikite atia makuria ni turenda gukiona resort ni wagithi wiga wa gutwerera indo ici cirathie ku gugakioneka tari indo ciao ukaigua mawira ni kurikana akiuga wende kwandika andu mawira igite tondu BBI yagiutikana ya kwandika mawira ukaigua andu megwetwa a Mudafa ni mahirwo wira utari constitution-ini kugu in other words tuge andu president yarari yo ni ndeto iria koretwo agikate, but more importantly no ori uhoro wa report ira heanire na gwiciria no ekwenda gwikara ki advise go muno ni mawakiri make tondu tariu audit committee no araigire already kwina department ya audit mathire mara twina mo maripota kuria kwa ndungu kuria gwa treasury na ni kuri mundu witagwo auditor general president ndiga kwina task force and I'm very happy chairperson witu wa Law Society of Kenya ni araigire ndego korwa ke participate tondu that's unconstitutional kuria andu mahetwo wira ucio
atumia ni arakiugire mutumia wake mutumia wa deputy president wa Mudavadi. That is very good tondu andu acio gutire mundu wa macagurire uraigwa tari mutumia wake agena andu ni magana ndio kana magana matatu wadi kuria kwa ligi na kena andu magana maiganona na andu aya ungigwa budget iria mahetwo ni budget tana na hindo ni kwendirwo wadi kwenyitie muthiori aringi mala mai macumbi gutire na mbeca ni uraigwa kwina advisors makoretwo na ni kurikana haha gadeti ya nation igitwira maraheo makiria I think some of a billion tutiwe ni igana tutiwe mekaga atia bururi umenye Kenya is one of the most of governed countries in the world na no ala twina cabinet magiro koma ni maraheo mbeca na gutira menyu na economy no gurukera thuka ni wiguire igohoro wa CAS ni we CAS ni yatwaritwo igotini na gwetwika is unconstitutional na president we mwenye ni wa twalire bunge akiuga ni kwenda gwikwa act of parliament kuthondekwo nigetha maingirio okay atuthinikenie na loiga na ndoigwo kuriga no we uratura gutire na mbeca na riria Kenya bunge yoigite andu aria ceiling yoigire matige gwikirwo ceiling ati ona ngenda kwandika igana rimwe gutire mundu ungika atia ni orekiugire no ndanaiga ati so na bembo gonto igoro wa CAS ona tu bagir kura kiuga agiro guthie kuria bunge ige aktio iki atia ethie herio ogonwerwo kwina andu maretwa riga kwina andu wa advisors ne twagirwo kwirwo ni igana tondu agikorwo ringi ni ngirie muona coke uigue eherie igana rimwe mukwirwo ni nduye kate so we need to have no mathegio atatu ogoni confidential votes tatu tutiwe ni mbeca ntogire kuga niye wabici yakwa ndi president confidential votes ciukaga mbeca ciganona cia mundu gwitwo deputy president na ari angi nigetha tumenye koguo ndirona president tario 60 years 60 cabinet yake kihuiria andu acio hihi ndio ndikio turoiga he is talking with the two side of the mouth agire gutunia by action taguo ndio mbugetera marenda kuona thakame na mendaga president wa watwiririe ma minister make oyi wira kumakira na kiuga matira deliver na kiuga na no wigire ne andu marenda kuona andu amakiherio nigetha Kenya 250 million they have so many people who are capable no ugigwa andu acio nero iga matio wira na indeed Kenyans makamenya matio wira tondu ngona thina ule wiko kubururi-ini ucoke wigwa muoni ukora muoni twonari horo wa cukari guku gutire minister turi fertilizer twonari horo wayo gutire mundu futitwo twonari horo wa maguta magiritwo kuria ruraya gutire mundu futitwo amuni tuwine mikora koguo president ni atige kudari ogone nda andu mamutik serious the Kenyans in general tondu na wigwo na andu aingi matare agency they agree with the agency in 100% ko to the president tondu ni mundu mugi na neke amenye na ni uragwetete hindi gire twari guku kiuga his lucky arerwo ni agency kahinda tagake na miaka 3 ya kuredeem koguo reke tumwe let's take na andu wakirika mundu ria muraria nake mwire no twende we want to see Kenya succeeding. Thank you very much. Tugicokeria na wakiri Kinyanjui na wakiri Adrian thutha wa mohoro ma thaa kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka muingi aigithia othe a Thika nĩ twetĩkanĩria na mũrũgamo ũmwe atĩ ihinda rĩa Thika gũtuĩka city nĩ ikinyu. Hatirĩ ũndũ twĩkĩte thĩinĩ wa Thika ũngĩrwo nĩ wa kũguna kana gũtwarithia andũ aitũ na mbere. Gũtirĩ tofauti ya ndũrĩrĩ ĩmwe kana ndũrĩrĩ ĩrĩa ĩngĩ. Na turia atongoria ateti matige ũhoro wa gũcokanĩria. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba. Arutwo arigitani nĩ marokire nja wa wabici cia ũgima wa mwĩrĩ nyũmba-inĩ ya Afya House na arũĩrĩri a wĩyathi nĩ matarĩirie mwĩhoko wao kũheo ithaka iria merĩirwo nĩ thirikari. Nĩ ngatho nĩ gũkorwo rĩ mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ na nĩ mwĩhoko wakwa ũrĩ mwega. Maya nĩ mohoro ma thaa thita cia mĩaraho. Niĩ njĩtagwo Wangui wa Ndirangu. Makumi ma arutwo arigitani nĩo interns nĩ marĩkĩtie gwikinyia nja wa wabici cia ministry ya ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ nyũmba-inĩ ya Afya House makĩenda gũthikĩrĩrio nĩ ministry ĩyo na maheo kandarathi cia wĩra. Arigitani aya maratongorio nĩ kĩama kĩa arigitani gĩa KMPDU kĩrĩa kĩrauga nĩ kĩiguithanĩirie na thirikari arutwo aya maheo wĩra gũgĩkinyĩria mũthenya wa ira. Rũmehĩtĩte kwamba hema ciao nja wa wabici ĩyo nginyagia rĩrĩa mareheo marua ma uruti wa wĩra. Azimatanyiheire 10 gũkũ amwe ao makĩhithũkĩrwo na
Nĩ tũgũikara tũkĩrũmanagĩrĩra na riboti ĩyo na no tũgũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia marĩa magũthiĩ na mbere kwĩyumĩria rĩrĩ arũrũngani acio kana arutwo arigitani marũrũnganĩte nja wa wabici cia ministry ya ũgima wa mwĩrĩ. Tũgĩthiĩ riboti-inĩ ĩngĩ nĩ atĩ kĩama kĩa arũĩrĩri a wĩyathi kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ Vemahika nĩ gĩtũgĩrĩtie thirikari nĩ ũndũ wa kũrekereria mbeca cia andũ akũrũ. Maugĩte ikinya rĩu rĩa thirikari nĩ rĩkũmahũra njeki o rĩrĩ ngarama ya ũtũro ĩthiĩte na mbere kũhatĩrĩria gĩcunjĩ kĩnene kĩa Akenya na makĩria a gĩkĩro gĩa thĩ na gĩa gatagatĩ-inĩ. Maranĩirie na mwandĩki witũ wa mohoro mwena ũcio Gĩcũke wa Ng'ang'a. Ũndũ ũrĩa ndingĩgweta nĩ atĩ kũhĩtũkĩra thirikari itũ ndĩtandĩkia ngathĩti njokie ngatho ithuĩ arũĩrĩri a wĩyathi na andũ arĩa akũrũ na andũ arĩa othe tũkinyĩtie mĩaka 70. Thirikari itũ ngatho citũ itarĩ mwaka nĩ gũtũririkana hĩndĩ ĩno kwĩna ũritũ wa bũrũri, mũgatũhe mbeca iria cia kĩĩranĩro mwatwĩrĩire na nĩ mũtũraga mũtũheaga. Ngai aromũrathima na mwĩke wega. Roho mũikarĩri gĩtĩ wao Paul Ngatia Gachara augĩte marĩ na mwĩhoko atĩ ciĩranĩro iria merĩirwo nĩ thirikari onacio nĩ ikũhingio ica-inĩ ikuhĩ na makĩria ciĩgiĩ kũheo ithaka iria merĩirwo nĩ thirikari. Maũndũ marĩa marĩtwo nĩ president witũ na deputy wake tũgĩthika kana tũkiumagaria ndungata Ngai Mũkabi wa Kĩmathi ona Brigadier Kĩboko ona Brigadier Macho Mũthoni wa Kĩrĩma nĩ matũheire mwĩhoko nĩ tũgũcemania State House kũrĩa Thagana na maũndũ maitũ mothe tondũ nĩ mabangĩku twacemania nao maũndũ maitũ mothe marĩa matũthĩnagia mbia citũ ona mĩgũnda ĩrĩa twĩtagia tũkarĩkĩria kau na matuohorithie. Nĩ tũrona kwĩna thirikari kwĩna wĩra mũingĩ no mwĩhoko witũ nĩ atĩ andũ arĩa othe a Vemahika harĩa mũrĩ thĩinĩ wa Nyeri kaunti ona nja ya Nyeri kaunti mũgĩe na mwĩhoko na harĩ na ũhoro wa maki ihinda rĩa thirikari nĩ ĩramũikĩria meciria mega na rĩakinyanĩra nĩ tũkũmwĩta na tũmũhingĩrie maũndũ kũringana na ũrĩa thirikari ĩgwathana. Na ene mũgũnda wa Kĩhiũ Mwĩrĩ mwena wa Gatanga ya mũhuro kaunti-inĩ ya Murang'a maugĩte marĩ kĩgeri-inĩ gĩa gũtunywo mĩgũnda yao nĩ andũ mareyumĩria marĩ na title deed cia mĩgũnda ĩyo ũrĩa ũmagũrithĩtie ona makĩria kana ũrĩa ũmarigithĩtie ona makĩria nĩ atĩ nginya mĩgũnda ya mathukuru na kanitha nĩ ĩgwatĩirwo. Marakaĩra thirikari ĩingĩrĩre na ĩtuithanie nganja iria ciĩyumĩrĩtie nĩguo gũtikae kũgĩa na ngucanio cia ũramati wa mĩgũnda ĩyo. Mwandĩki witũ wa mohoro mwena ũcio wa Metumi nĩ George Kimani. Kũhũrwo marithathi na angĩ makĩũra na njĩra ĩna kĩriga ũndũ nginyanagia mũthenya wa ũmũthĩ matawĩkaine kũrĩa mathire. Na thĩna ũyũ nĩ watũmire President Mũhuru kwĩra Uhuru Kenyatta mwaka-inĩ wa 2015 kũingĩrĩra ũrũgamĩrĩri wa mũgũnda ũyũ na agĩkinyia mwena ũcio na akĩambĩka mĩhang'o ya ene mĩgũnda ĩno kwandĩkithio mũndũ na hake na kũringana na share certificates na kũgerera ministry ya mĩgũnda ũkĩambĩkwo mĩhang'o ya ũheani wa title deeds. Namba ya andũ othe ene mũgũnda ũyũ matinyihĩire 4,000 na rĩu amwe arĩa ao matakinyĩrirwo nĩ kũheo title deeds maugĩte atĩ matirarĩa irio igakinya nda ona kana magakoma toro wa kũigana kuona atĩ o gwakia maraumirĩrwo nĩ andũ methaĩte na title deeds cia mĩgũnda yao na kuga atĩ nĩyo ene. Ndacokire gwĩkora title ya hau njakĩte ĩhetwo mũtumia na namba yake ya thimũ nĩ ndĩmĩũĩ na no namba yake ya kĩbandĩ ndĩramĩona nĩwe ũhetwo mũgũnda ũcio na title rĩu ĩ gwake. Niĩ mũgũnda wakwa wokire mũndũ wĩna title na mũndũ ũcio wĩna title ndakĩte
nyumba ya rumu 2 na ndaimanina gutharia nyumba tondu atura kuna banga o muthenya riu maroka gutunya mutumia mukuru to angĩ no matarĩrie atĩ mĩgũnda ĩngĩ ĩgwatĩirwo nĩ mĩgũnda ya macukuru hamwe na makanitha. Cukuru ũyũ witũ wa Mount Olive already nĩ mũhe mũtumia na tũtirarigwo nĩ mũtumia mũthemba ũrĩkũ ũcio ũhetwo mũgũnda wa thukuru itũ. Marĩtie na kwĩitĩrũra hĩndĩ ya mbaratha itabanĩtio gũkĩhiũ mwĩrĩ na ĩrĩa itongoretio nĩ maabitha a wathani wa matũra na MC wa Odia Wahuka Kuzimi Tubiri nĩwe Stephen Muigai kũrĩa rĩu morĩtie ministry ya mĩgũnda kũhĩtũkĩra register ya kũingĩrĩra ndeto ĩno makiuga atĩ ũndũ ũyũ waya gũcũngĩrĩria njũkanĩrĩro na ũitangĩki wa thakame ta ũrĩa wanakorwo kuo. Mũgũnda wakwa nĩ ndakinyirwo nĩthiũ twahetwo cia nĩthiũ twahetwo nginya mũgũnda ũyũ nĩthiũ twahũrĩirwo mbica mũgũnda ũyũ nĩthiũ thirikari yokire ĩgĩtwĩka ground truthing twarigwo itonga icio iroka na makari manene ciumĩte kũrĩa ciumĩte rĩ irutĩte taitũ tũtirĩ mũgũnda na gwakwa niĩ na njĩkĩirwo nginya ndirĩ kũndũ ũndũ ingĩka. Kameme FM kuma mũgũnda wa kĩhiũ mwĩrĩ na ũrĩa ũcenjetio rĩtwa na wĩtagwo Kenyatta Farm na ũrĩa wĩ Gatanga ya mũhuro rĩtwa rĩakwa nĩ George Kimani. Nĩ ngatho George Kimani na niĩ ngũcokereria haha na mohoro mangĩ wona ciahanda wega thaa 7 cia mĩaraho njĩtagwo Wangũi wa Ndirango. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayũ ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩ na ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro hũra thimũ namba 0704 111 555. Wakinya thainya mitambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ Jumatatu nginya Gatano nĩ thaa rĩa gũcanjamũka. Mũthoni wa Kĩrũmba aka Baby Tubes. Karibu sana mitambo-inĩ na ningetwa Gathemba mwenyewe Mutaikinya Kingpin himself Mwago mũthenya. Good morning. Good to see you looking like mũrũgamĩrĩri wa hiki. Aterere ndũrĩ gatauro gathio na kamwĩrĩ gaka ndethamba rĩ araroko gũkumutha na kothio njoke hũre nako iratũ Canjamũka Jumatatu nginya Gatano mitambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Thank you so much. Gũkũ nĩ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka nĩ ngatho tũranorwo kĩwatho twĩna wakiri Harrison Kinyanjui twĩna wakiri Mbũrũ wa Macua twĩna wakiri Dr. Adrian Kamotho na tũkwaragia ũhoro kana nĩ ngũrĩtie ũhoro wa maũndũ marĩa maririo nĩ president na hihi Kenya magakorwo matirĩ na mwĩhoko mũno makĩria ndikiũĩ what you take wakiri na nĩ ndakĩgweta ũhoro wa task force ndagweta ũhoro wa state corporations suspension ya CSs na gũtuĩka igoti nĩ rĩaigĩte ndetĩkĩrĩtio nĩ watho na kĩũcokia kũrĩa bunge nĩgetha hihi makĩhetũkie ũhoro wa budget cia office cia first lady spouse of the DP and the spouse ya prime CS remove confidential vote budget lines na of course the retirement age ya miaka yo 60 na Kenya magagĩkorwo makĩruta miaka ya CSS nĩ tondũ hihi magĩthiĩ interviews nĩ magwetaga na makadeclare miaka yo na maũndũ matiganĩte ũtonga koguo maroria why would he not read by example kana tugoje wakiri Harrison Kinyanjui na ihenya. Thengio mũno mũthikĩrĩria. Yes. Nĩ ndagũthaitha ũthikĩrĩrie tondũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndagwetete atĩ mũkoroni nĩwe ũra sponsor Gen Z hena arĩa mareganire na ũrĩa ndauga na ngĩkĩmera thiĩ ũrore online George Soros nĩwe ũrafund andũ aya na ngĩkorwo ndarĩ haha Jumatatu twarĩ ho tondũ hena mũndũ ũmwe wao wagiũkĩte na wakiunigia mũrĩtie ngoria mũthikĩrĩria tondũ nĩ waigua magĩteta Ruto must go rĩ Ruto rĩ nĩ mamweheria Ruto ona rũciũ no akaroka gĩtanda-inĩ gĩa State House rĩu kwoguo kwĩrwo Ruto must go rĩ nĩ ngorora njũrie maũndũ maya arehe rĩ nĩ makĩguni gĩa kuwe
ha na atia ukarora demonstration icio ciroka Nairobi city center magathie makaiya duka ya Wakirumba duka ya Adrian duka ya Buru no maundu mano maria mari kuo gabere mari peaceful macio ri ndagwetete maigerirwo ni goons ni goons kwari na plan iyo ni script kwari nacio mambirire nigetha gutuike hena kindu gitagwo managed controlled opposition riu niguo ni maithiritie na ni moi riu kwari hatia mubango na ndagwetete na muthikiriria njigua ringi reke njokere na ngigweta hindi iyo Raila atanatomukwo mathiko-ini ma Wanjigi we araugire nyini ndathengire kando ni hindi wengiria twari haha ri ndagwetete ona mbere ona ngauga ni ahurirwo thimu na akerwo thenga tondu waki acio ni maramanage mararehe gikundi kingi kieru kiao gitagwo Gen Z ritwa Gen Z noyo Wakirumba ugithoma alphabet ABCD demwa ya muthia yetagwo atia we Z muthikiriria zia umako zi mundu wothe uratuthikiriria Texas, Philadelphia, New York zi ni demo ya muthia ya mukoroni America zi Gen Z kwogo Gen Z ti okoni mu Kenya wagaira gweta Gen Z no ni Gen Z riu ni ritwa ria mukoroni na ni ria rihetu riu meritwa atiriri itikira anime guikarira haha niyo megutwarithia gikundi giaku gia korogocoka Ruibangi Mathare Kibira tareke wakiringurenge o githia na mbere urenda kuga maundu macio marario we ndrona Akenya no ndrona Akenya matindikitwo marihe magoti ni ndakwetete ndrona Kenya ni manyonyirwo muno ndirona na ngigweta hindi wengi reke tutigithuranie muthikiriria reke tutigithura let's differentiate hena kuhinyiririo kwa Mukenya ni ahinyiririo magoti ni moru abunge ne mahetokia bill ya kuhinyiriria Mukenya reke tuge reke ndagwetete haha ona 2023 riria mahetokagia bill ndagwetete kuria treasury gukoragwo na flow ya mukoroni World Bank IMF IDB makoragwo ku na nio mathia magathondeka ndagwetete na ngiuga haha no kunengererio manengagiririo hitukia iyo tondu waki budget ni ya mukoroni ngauga na uthikiririe wega muthikiriria na nio agency acio maragituika mara sponsor ni mukoroni marareganire nayo mukoroni ni aigirirwo igoti hau riria China maugire ni tukwenda rikorwo ho nigetha tumurehe thire witu significant economic presence tax iria yari hagwo ni Google, YouTube, Uber, Facebook, Meta acio na gikundi kiao gikiria customer ni Gen Z acio nio maikara mundu atinikite kwao na gitio kinene I'm not disrespecting anyone ndiraria ma riu ri ni manenduru haha ni nduru but you have to accept it mahana maguta maini ira no nginyerere no mane yaku mane newe mucio mugorogamo waku let me justify myself reke justify haya muthikiriria reke ngurie nuona Gen Z one mwegithie kubuja vegi ngaiga I'm so broke nidi na mbeca ni mathie kubuja vegi tondu ku ni kwa bia iri no amona magithie ku demonstrate haria World Bank na IMF na kwa American Embassy kana kwa British Embassy no amona magithie gutharikira migunda ya Laikipia iyo moko-ini ma mukoroni ndunamona tondu waki fata wari guthengia significant economic presence tax tondu iyo niyo iramakunya na Nigeria 2020 yarehwo noguo mekire akiuga atiriri rora muthikiriria umuthiri twerwa atiriri ati IMF ina ningatheti umuthi Business Daily ikauga IMF ni guthingiriria kuheana bia cia roni ngoria atiriri haya riu ri Gen Z ne magikoria makiuga Ruto must go mathire maria Kenya inamo ni mathenga wakeri kuri hamathire mau gukumako bia cikumako wa gatatu wewe mwarimu ri kana ndagitari kana uri ungiwetereire bia ciuke cikurihe kama kawaida no bia itiroka cia igoti tareke wakiri tondu ni ukoretwo ugiuka gukunanga guthikiriria wega Gen Z for example ugani sponsored ni mukoroni IMF ni mukoroni moga matikuheana mbeca twiku katari fururi uridwo thina-ini economic enslavement na riu ri kindu Ruto agwetire akiuga haria akiaddress andu rita ria mbere this was an act of treason
hatire mundu wa muria niki giatuma uge it's an act of treason ni oririo the round table ni orio no riu ri he mundu wanyitwo hatire mundu wanyitwo ino ni minyonyo ya mukoroni na ngauga thikiriria wega muthikiriria mukoroni ucio nowe ukuga nyihia public service neo irerwo tondu numandikite andu aya ri ona nyihia retirement age no America retirement age ni 67 years 75 years no guku Mwai wa Kibaki ni anyihite at one time yari 60 60 ona riu ri 60 mundu nomo 65 ni retirement mundu wina wathe reke tuiguane na riu tukiaria ri hena Public Service Commission Amendment Bill 2023 irarehe irongoreirie ati retirement age igwe yuke 55 years riu koguo mena amendment yo marenda guka riu ri gakwira muthikiriria tiga guthakirwo minyonyo haha ukionaga maundu maya mothe ri uhoro wa CS guthengio World Bank merite Ruto ukuruta kumbia icio cia kumariha riu ri ni soft landing aheo haha netakwirwo ni tukuhe exit strategy nigetha tuthina mbere na biashara itu riu ri thikiriria muthikiriria na hige nigetha hige riu ri gakiuria atiriri jenji aya ri makiuga Ruto must go matina muruta ari oho Ruto ni maracemania SpaceX danacemania Kasarani ona gukorwo ati gutiri na space ya kuigana ni hakongera njuria ungejurie agiretiria andu othe nigetha mundu wa Pokomo Turkana oke kuria Kasarani at the same time ikorwo broadcast live nigetha andu othe magakorwo mekuo makionaga na gakiuga atiriri it is a hard and a bitter pill to swallow kwirwa atiriri it is managed ni Savannah kiru kireto Savannah coup ino niyo nimegocoka mathi Malawi nimeguthie Nigeria nimeguthie Ghana nonete ni marari South Africa aya no gikudioro kiu muoroto niki muthia mukangaurwo mwirwo itikirai migiro Modogo to wakiri no mugiro is think is just one out of so many problems wakiri bro mashone getha Adrian arie do you agree with the I don't know bona Kenya juu tondu ni tukorwo tukiagio wega muno na ndio kanionete benefits ya kumagency moimira farafara makona president ni atiga gudirura ya turatura tunegenaga na Kenya juu maundu maria mothe actually wakiri Kenya juu anegenaga nimo mararirio no riu ni araregana namo na jenzi ona lega gucokia ciuria iro kumuritia athondeka ciuria ciake na acokia no gikiuga ngai akiri ugitinde juge let's look about the benefit no dwa na maundu macio jenzi maranegena no mutukora tukenegena horo wa economy tukiaria horo tukoiga andu ni kwina kuhurira mbeca cia Kenya ciuru ati andu ni maroneka mena choppers andu marari tui mishara yao tukona makari maria marari namo tukona uria Kenya mararia na lot of arrogance andu acio Kenya tari wono ngiri fara ino na no wiro ni Kenya juu na bona Kamodo Kenya federal ronaga mena cio fara ndu ramona maraukaga Kenya ukaigwa ringi ni mundu ringi ona ni somebody very junior ukaigwa mwamba kweherio ni getha meke atia riu ni kwihitha marehitha Kenya MP tondu kumalira mahitukirie bill yo nie if nothing else and I do not disagree no gutigiaga a hard from colonialism tondu gukiri nyamu tutaganio colonialism but what you have achieved maundu maria agency mahotete go achieve Kenya na president ukone habod ni weli wakoragwa kiuga na ni igwa Kenya bona Kamodo makiuga ni mundu very intelligent ni mundu ni kionaga no advisor Kenya bunge no advisor judiciary no advisor akaiga Kenya na ma minister no meraga wiro mewika kahio kohiga muno gatema mwene kugo juge ni the achievement by agency makandeta makanda matikirite Kenya andu marali ya gwikira siasa ku Kenya makanda model Kenya riu ni marerwo ni tudio tuhujiria andu mali matuine no ti ateti maruka Kenya kurumanira kuria pulpit-ini very good so for me I think there could be a hard but 90% ni wira wa agency na mahotete go achieve maundu maingi na matire mararikia very good reke tuthikore wakiri Adrian kere yari haha ri ndoigo maundu maririo maingi ndakwirire wakiri arikia kwaria to nie nani ni ngoragwo ndi muhatike rekio ndakugucirie mic baba ngarekwo nani therie tondu he maundu meragwo to gwitegeria baba witu matare makinyaniru ni twakumbanira no ne ngwika ate ngwiri bo kahora ngai atuika mundei ona riria support iga no banirwo no gutikirio horo izo yanga bulala leu maundu mamwe ni maragio
macokerwo muno makoneka tari horo wa ma matari mama na riria tukura maundu ma thirikari ri maundu ma governance ni menda kindu gitagwo a balanced approach tondu thirikari ti huthu ni to ria muthuri ena mucii wake ena mutumia ena ciana kana na atumia na ciana riu andu acio the kumacokaniriria meciria mao hatikorwo hari hahuthu we ni ureciria maandamano maya makoretwo kuri rimwe niguka hau na rimwe ri mundu ona ni aragia maundu ta riu wakiri Burumacio akono akwire horo wa ma he maundu erire mutumia wake na nginya umuthi ndari ahingia ni amwirite ni akamugurira ndege kana mageka uhiki ni amwirite ni akamutwara Canada makarie maica ni amwirite maundu maingi na tikurega aregete na tikumuhenia muhenagia hindi one kuononete uyu mutumia ni nguhaicia ndege ndware Dubai na ndore kuria kungi ni aroraga kona uyu ni ngwika maundu macio mothe no akinya ground agikora ground ni tofauti true riu namo maundu maya ma thirikari ri ndwiri tukoragwo na structure ya thirikari which has many balances checks and balances president wa Kenya tita dari thini wa leadership ire itagwo monarchy ati the king's word is final president ni murona maundu ni ekuga guthio no gwacokwo gatiba-ini ri gwatuika ihi katiba yugite ungi na interpretation ni ruru ya ruhonge tofauti president ni gwika undu in good faith etikitio horo ni mwega no gwakinya haria implementation ukagia na undu tofauti president taru ni araugiria atiriri ni ekwenda ku form committee ya ku audit public debt tondu thirio witu wa Kenya ri ni uratugia meciria tondu ria Kibaki president ari giti-ini ri by the time okagiriria giti the debt percentage of GDP yari kindu 18% no riu by the time President Uhuru araumaga office it was 63% nikio tunirira kumenya atiri thirio uyu ri wothe wa accumulate uguo ri ni thire wa ma kana ti wa ma no riu president a form task force ya audit gwatuika ihi thirio cio ndungi auditwo tondu kwina andu magi no ku audit megwitwo auditor general I have a different legal interpretation tondu riu ri auditor every year agi no ku audit annual estimates per year no riu haha ri we have a bigger issue tondu turenda go track video yo kuma haria hawambiriirie gutanoka katiba njeru gutanoka auditor office ya auditor general we track and see tumenye atiriri tondu auditor ni akoretwo ku since 2012 na thiri no kuongerereka urongerereka ri na ndatwirite video umaga kuno uroraga kuna tukarikia ri tondu riu no bia tutura tutundagira haria no bia tutura tutundagira haria ta muturoreta gwa kiboroboro kwa mburi ngima you're getting emotional tukenda kumenya atiriri na you know you are a legal advisor ndofati kurakara iwe acha nie ndirakarira you're shouting no utariria ndauga atiriri nigetha muthikiririe ige na nduka distract no nie ndirakaraga uguo nie ngai ndeithĩtie no haria ndiranirira ngauga atiriri I want to be clear hena maundu as Kenyans ithu tutoi na no twende kumenya through an audit na audit ino iko ne gututeithia tumenya atiriri ati trillion ici turero turi he 10 ri twagirwo no kuri he 2 ri no tukene muno irrespective no atwira no twende kumenya uhoro ucio ri wathiri atia ugo horo uyu ngiararithio uhoro wa state corporations state corporations ri ti president yule weho tha ici wacithondeka state corporations ikoretwo kuriho ituriho kwi recommendation ya mekitwo as early as 2014 ona imwe ciendio imwe ici privatize imwe ici scrap imwe imajwo as early as 2014 no recommendations ici itia implementirwo so over time ugakora atiriri maundu macio mothe ni ma accumulate na magaoka gukorwo mena implication ya mbeca cia bururi with CS positions ri citirakinyĩtirwo under the new government ĩrĩa yarokire 2022 kuma 2017 thirikari ya President Uhuru kwarĩ na CS na andũ acio othe thaa ici ndĩraigua makĩaria rĩ marĩ o kuo wakiri Burumacio nĩ wakiri arĩ kuo ndathire igoti-inĩ kuga position icio nĩ constitutional no kahaha nĩ ũkũigua nĩ gũikia kiugo kĩmwe kana kĩngĩ tuma hau ri kuri na maundu maya ma office nyamu cietagwo confidential budget ri president araugiria atiriri ciehere
ti hindi cio rakorirwo cieho iturite ho confidential budgets thirikari iria ciothe ciarĩ ho they had confidential budgets president yure rĩho rakiuga atiriri ni ndathikiriria uhoro uria werwo na Gen Z ni ma make contribution which is significant athikiriria arauga atiriri confidential budget ino ri nayo nayo ni kweherio riu in general ndira kuga atiriri riria tukuga uhoro wa thirikari no uhoro wa president tukauga ndarathikiriria ri no wega kuga riria athikiriria ri tukauga ni athikiriria tondu na mundu ona uriku uguo nakwira ke mucii no maundu wa Kiri Kinyanjui aroiga arathikiriria tondu ni muthako rathako ni mukoroni uguo niguo ni maundu mau mothe ni maria erito ni mukoroni adil namo unjithekeria atiriri ni bara ya mukoroni ri wawe unjithekeria mbedigane nayo yambe ndibirorere yambe ni uria gutukoranwo yambe ndirorere njetekeria njokerie maundu maria ngauga gucokeria kamutho kwaria riri kamutho ndari ararikia 1 minute ndikenda kwaria riri do you believe ni mara sponsor in your own view tondu ni ndihenderia ri uhoro wa mukoroni no uhoro wa mukoroni tondu wakiri wa mukoroni ha uria twatigeire maundu macio riu ri gugatiriri tondu ni njaragia maundu maria njui ndukindiari ho hindi iyo na ningia muririe ciuria kere tu atiriri no turorire demonstration na protest cia Gen Z ciambiriria historically kuma muthenya wa mbere maandamano ma mbere ri ni tuonire it was a very organized it was very peaceful na maundu na maria the mode of expression authoritygratio ni katiba ri it was very diverse tondu kuria mwe na mucere kuria mwe kuria mwe maumagira amwe makoya gaciwo angi makoya federa aria angi magatwak as a way of expression na wewe na gutiaumire ngui hindiria maumberire ya mbere magitwak hindi gutiagire ngui tondu niguo nguga ni program no riu muthenya uria matatwakire muthenya ungi macokire niguo waigua bunge ne yabunjwo waigua ni kwabunjwo kwa chief justice niguo kandu angi koguo there was an external force yaingiriire mugomo uria original wa tondu ni marena mucemanio wa maomborezi munene muno no ndo naingirirwo uramuonaga ona borithi marari kou tondu ndakuririe wira wa borithi ria kwina demonstration na protest ni magirwo gukorwo ho to ensure law and order riu ni uroni marari kuo borithi ni uronaga Gen Z makiingira haria ngari ni rori ni ya borithi makahurwo selfie na borithi na matiramoria tondu uguo niguo kuhana no uramaheaga mucere na nyama no kai matabati kuria ni borithi marutite kaundu kona nguga ngejitekeria tondu we kaundu kana tumane monde gwiko nyambe jo gwena kwamba kwira wakiri kamutho kaundu kanini wakiri mburu aririe miaka iri ha thikiriirie tondu no ndirenda kuria atiriri no ufatie kuma guthie maandamano tutikona Harrison Kinyanjui for sure it's like public ketuthira watho ona ithu twarie ta tumeme tungiuga andu itu ni maranyua thumu twiragwo ni kuriho turihitwo ni mwene kambuni for example kana media ni yagurirwo who is supposed to speak for Wanjiko one second just one second hakwai ari no kwaria kaundu kau gatikore ya duaya mara Harrison towe muthuri muthomu gatingiura wakiri akwandika handu ndenda ndaika cia warie ni undu wa retirement age na ihenya tuhure tuthii uciuria riu ngakiuga atiriri expression ire ramekirwo ni Gen Z ni ciarite matunda mega na ni iratuteithia na you see Gen Z kiria mareka ri ni kunyita maranyita matamu ma ku express maundu maria mangienda macienjio thiini wa bururi na ni right yao na riria waigua makiuga Ruto must go ri is a right to express themselves na ona ithuire ukuririkana miaka ere yari hori when the multi-party agitation started that was around 1990s kuria andu maugaga Moi must go ona po Moite 1988 no riu Moi agicoka after 1988 92 agicinda giti agicoka 97 akiwacinda ringi oginya 2022 tondu there is that freedom of expression tariu no guku no njuke
wa Kiruba must go. It's okay. It is my right. Yes. Na ndingegirio kuga oguo. What is the problem? Aya mauga. No riu ri ndogo oguo ri njuri atiriri urauga wa Kiruba must go niki. Riu nani ngitariria. Yes. Nigetha oko ni kwihota kurekebisha ri akirekebishe nigetha arekebisha ri juga wa Kiruba must stay. Na kuringana na mecemanio ria na maundu maria mothe aroigire ri ni mamwe ma maria ona ithu tukoretwo guku tukiaririria twita mawakiri tukoria ciuria ugacokia na uria ungicokia na muthuri we haha na nginya wakiri we haha. What is your take home? Andu aya ri ni mararirie mutongoria na aramathikiriria turuge tuthi ni mararirie mutongoria na mutongoria aramathikiriria na mutongoria ni athikagiriria his reasons. No there is that narrative ati athikagiriria ni athikagiriria na nikio ni ndio nducio outreach na agency mauga matirenda gucemania nake kuria ajo arenda mathie na ina kumatingeiganera wona riu ri na to agency aracemanagia nayo na ndio uga president ndagathi murimo athie zoom araiga tuthika Sarani na to agency aracemanagia nao tondu na ithuĩ twarĩ kũu actually Kenyans aingĩ from all walks so we are in a digital age rĩu nĩ andũ aingĩ mũno mahotire ku interact na conversation ĩrĩa yarĩ kuo mũthenya wa Friday ndakwĩra nĩ over 6.7 million close people to 7 million a Kenya a mabũrũri mangĩ from all walks of life na rĩu information hiyo maũndũ marĩa macirirwo rĩ nĩ makoretwo magĩthiĩ na mbere na kũnyaganio thĩinĩ wa mĩtambo nĩgetha tũrĩhe bill tondũ nĩ tuonana nĩ tũgũikara haha mũno ũhoro wa retirement age na CS acio ndakorwo ngĩgweta na mũtongoria nĩwe woigire ũguo. What's your take? Ũhoro wa retirement age nĩ ndakwĩrĩte kwĩ hĩndĩ previously I think during Kibaki's era retirement age yari 55 but then subsequently it was reviewed to 60 years na ĩno nĩ retirement age ya public service. Yes. Wanyita hau retirement ya public service mundu areketwo ni thirikari ti mundu muthure ũngĩritaya ũmũthĩ rũcio kwanĩrĩrwo gĩtĩ gũtuĩke kwĩna gĩtĩ gĩthũngũri kana kĩ Laikipia kana kĩ Mombasa kĩu nĩ gĩa gũthurwo nĩ ũkũrũgama irrespective ya mĩaka ĩrĩa wĩnayo na kũrĩa ũkoretwo ũkĩruta wĩra koguo no nginya to distinguish mawaziri are political appointees nĩ public servants nĩ andũ maumĩte process-inĩ which is political. They serve at the pressure of the presidency. Are they public servants? Matikoragwo maservaga at the pressure of the presidency. Nigetha kumuteithia kufulfill mandate ĩrĩa ahetwo nĩ mũingĩ. Koguo gwakinya hau rĩu hau no hakorwo hena president no hakorwo ni arenda serve at a different status of pressure. No public service. Public service tia kuhuthira kiugo kiu. Public service no kiorotaga wa Kiruba tondu riu ri rekenekie no anyita hau harĩa ndĩrenda ũgĩe na distinction ni haingĩra harĩa public service mũndũ akinya mĩaka ĩrĩa nĩ eherere nĩ agency na no makione handũ no rĩu ici ingĩ ciakinya nĩ haha rĩ ya leadership mũndũ akinya mĩaka mingĩ ndũrĩ naguo wisdom ĩyo rĩ tondũ ndũngĩra wakiri Mbũrũ Macua tondu nake akĩrĩ o hau mwĩre atĩ ndagakĩroke gwenda kwamba gũcokeria Adrian please 1 minute nĩgetha tũrehe bill mathaa maitũ nĩ marathogothanire mũno gwenda kumucokeria kumuria president akigirugire he has a plan na mundu kurorio president yu waikara miaka iri ndo wikinya tuminarire muigana ri aretereire kinya agency marie barabara nigetha oigete ni tukwenda auditing ri ona he mundu ratirire nigetha ucokanirie. Our current president was second in government from 2013 and he knew what promises he made during the campaigns. Very good. Mundu yu ali deputy president ali thirikari ni miaka 10 no igire na plan andu Kenyans maruria which plan ndagĩtarĩ nĩ ũhoro wa mania na mũtumia nĩ ũkũmũhĩra andũ moiga what are the priorities wakora gũtarĩ na mbeca rĩ nĩ ũthiĩ ũkagũrage mĩtoka nĩ ũthiĩ ũkaigage nĩ ũrathiĩ renovation ya state house ici ũkaigua atĩ maraheana 2 billion nĩ ũkũririkana kinya tũkenegena tũkoria nĩ kũgwĩragwo state house nĩgetha gũtwarwo mbeca kũu nĩ gũthiĩ kũgũraga thaa icio ũraigua marakĩra thaa cia mirioni 8 wĩkage tũkoria wakora gũtirĩ na mbeca rĩ na nĩ wera andũ mũnyite imũriori rĩa ingĩ maĩ macumbĩ gũtirĩ na mbeca
kora ikombi utari na ki mikore ne gukorio wale kumenyita niki nigetha ya besho ke besa icio koguo ni gwenda ndagitari ona akirora wotale wali wakorwo na gwaku mucio ngirio kore ni kurenda kurio irio ni murenda kugura ngari ni murenda kugura gwaka yuru priority mwete tu irio twa ciana mucoke ciana ithie ndukuru tondu mwaka ndugecokera no riu thirikari no ya mundu gwitwo ndagitari haha ni turona priority yo twali tukarora no you are part of that government na tukuiga atiriri tariu ni ahetwo wira ni thirikari na wakiri na kwina yudi age athomu gukira kinya ndagitari haha na matiri na mawira what are the priorities kuria ndu rigwo maraheo mawira meri matatu na kuria ndu acio maletwa boda ndu acio maletwa hasora andu acio agency na nio maikitie kura nyingi muno magikiria thirikari no ya mundu ya Ruto ya President Ruto so for me na bwana tuge tutiramenya plan iyo ndiuka tugweterera miaka 5 kana miaka igana rimwe nigetha tukamenya plan nigetha tuone tucoke turie this living big living urakora andu kale ni ya MP auda kana ni andu amandikitwo marandigisha gikinya andu makamaka inyuĩ nĩ mũrate gũtirĩ na mbeca kande modiro ni rekwete milioni 20 na nitũ mbeca iria heagwo sadi ũiguaga sadi na tuwe wika uradi maradi Kenya yothe no makero gũtirĩ na mbeca gũkũ so I don't think there is a plan. Reke tukinye hau wakiri Harrison reke tu dehe biru nigetha tucokere no ni ndirerwa ati wakiri Kenya Jui has no touch with the reality. Kenyans have a problem with the kind of leadership of this country. That is what they are addressing. Ucio etagwo investor na Kemagi Kamau akajira we have our sons wakiri muthi desire pressure Kenya batire ne arahigura mai on the mic. He's in his own world. May he wake up and smell the coffee. We have our sons and daughters who are in that age. Of course, riu maoni ni ngurani no turoga macio ni maoni ma wakirikira Jui, maoni ma wakiri Burwa Mashua, maoni ma Adrian nawe muthikiriria ugeci ukoya ni maoni mariku raigwa magigutwarithia uria kwagirire. Hihi ni uĩ ati system ya token meter yaku ni irabatara gukorwo updated? Ni undu muhuthu na gutire marehi wamukira ndumiriri kuma kuri Kenya Power ikira code ya mbere niguo o reset ucoke wikire code ya keri niguo ikorwo updated gutigirira token meter yaku ni iguthie na mbere na kuruta wira. Ujumbe huu umeletwa kwako na Kenya Power. Nitukoragwo na kindu gitagwo commercial break koguo ndirakena ni undu wa Adrian aroria no ucio urauga we Burwa Mashua ni muthomu gukira Adrian but anyway mweri uyu ndirenda changamka na Star Times riu ta ciana ciemicirire ciemitam na maundu matiganite no ukorwo wina Star DT decoder ya 1,699 shillings per month kana DT decoder ya 3,499 ucoke he 1 month subscription thini wa Super Banquet no genda kumenya maigi megi Star Times or enjoy digital live hora 0730 710 077 0730 710 077. Oyo ni ani wa boy ndaramenyithio kuma kuria gwa Cheza Sita ati ni wirega kwihotanira ndatanire igana rimo ndakenire na riu anire ta njira wekire ati nigetha wihotanire na riu mundu araguthikiriria ri ungimwira ati ciigie Cheza Sita ina ndimwe cia maheni mundu alinyane no arihotana Nĩ ihinda rĩaku rĩu tũma kiugo kameme kũrĩ SMS number 24224 wĩkĩre pin yaku wĩhotanĩre nginya milioni 5 hau. Thank you so much. Ogenda gũkorwo wĩna rũgambi rwega rwa thimũ tũma demo N kũrĩ 23175 na nĩ gũkorwo wĩna rũgambi rwega rwa thimũ rĩrĩa kũhũrĩrwo thimũ arĩa maragĩkũhũrĩra magakorwo magĩkenerera ũhoro ũcio koguo gũtirĩ ũndũ ũngĩtangaja tũgũcokereria na wakiri
wakiri aito nigetha tuthikiurie kiu kingi kigi pulpit politics no bereo no tugucoka tukirore haria ha ban of Harambeza. Confidence, road stability, car control, maintaining moderate speeds, road safety. Ogatweka, a very skillful driver. Where the Kithia Omuthi, Nairobi, Capital House, Hakwena Ambassador. Kasarani, Ruaraka, Huruma, Githurai 44 and 45. Zimmerman, Kahawa West, Wete the Juja, Makongeni. Thibone 0705 050504. To share our Facebook page, Petans Driving School and Computer College, Kenya. Petans Driving School, tunakuja. Right, shihadete wega tha mugwanja gatigaria ndagika 16 turacokereria na wakiri aitu na nituthiete wega tugagucokeria ngatho kuri uratuthikiriria uratwirorera. Thank you and God bless you so much. Ng'ombe ciaku ndio ithakarite guthakara iria nario rakama gukama kaithiria ririko wau atire thiri Vital Block riu ne cokete na nio tuheaga ng'ombe ati Vital Block ni Vital Block nie ndumagira cumbĩ wa gĩkĩro kĩa igũrũ wĩtagwo Vital Block nigetha ngona umithio harĩ mahiũ makwa na ngona faida. Tareke ngũtarĩrie Vital Block nĩ cumbĩ wĩna minerals iria ciothe mahiũ marabatara nigetha cihote kũruta iria wega cigetia ndume na ihenya ng'ombe ikagĩa na ũgima mwega wa mwĩrĩ ng'ombe igekenera na cikongerera iria. Hau nĩ hega we niĩ ndĩrenda ng'ombe ciakwa ciongerere iria. Wathiĩ Agrovet-inĩ etia Vital Block ũmũthĩ kũmenya ndeto makĩria tũma kiugo Vital kũrĩ 20788 Nĩ thaa thita na ndagĩka 45 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Petans Driving School Kiambu Road werekere DCI nĩ harĩ mũikũrũko nayo kona dangerous overtaking overspeeding muoyo waku wĩna bata. Driving course syllabus ya Petans Driving nĩ kuĩte good character, discipline, patience. Wĩyandĩkithie ũmũthĩ Kiambu Petans Plaza, Gĩthũngũri, Kamwagi, Limuru, Gatũndũ, Kikuyu, Ruaka, Banana. Wĩteithie Juja, Makongeni, Ruiru, Gaciĩ. Thimune 0721 32 83 83. No wĩyandĩkithie kũhĩtũkĩra our website www.petansdrivingschool.co.ke. Petans Driving School, tunakujali. Thank you so much. Tuthiete wega. Lucy Gathoni ambia wakiri Mburu asijaribu kuguza Adrian ama tumsalimie. Tuweka ndurahe ndagĩtarĩ gĩtĩo koguo ndĩreciria you will somehow withdraw an apology. I'm ready for them. na jesi yako. Na wewe ndĩrona wewe ndũra wega nĩ ũraona nĩ ũrandũmĩra akiri Mburu mũthie na bara muno nĩ arandũmĩra atĩ huyu ni pilot wa president wana 3 weeks ile ndari na wira kole twira rĩu tũpũrere utiko ndorage nĩ ũndũ wa Gen Z ono rĩandũ maratema wĩra. Anyway, tuigire ban of Harambeza. President akere muthenya wa Friday ni augire gutire state officer kana public servant okorwo age participate thini wa gukorwo makihena extra besha na ndware marahura makobi kou ni mararĩire ora matire na mutu wa kuria na niguo maisha marituhire na hihi narakiuga ati AG ni afati gukorwo aki prepare and submit a legislation to this effect. Diwe kana ni muretikira na mĩario ya president na gwathana kou diwe watho ugaga atia in regards to public servants. Hede ya Kibaki Harambeza share banned actually. Do you know what changed? Have Harambeza been used as money laundering and raw display of ill-gotten wealth? What's your take? Tukwa jiri na weburu wa mashua na nidira muthaitha korwo no tuthine ihenya nigetha tucoke turore ni tukugeria uguo ni tugwathika na igai njuge horo wa Harambee njuge for me do you know uraheire president urorete watho wa kuaga Harambee ati andu ne matige guthi Harambee that is not within otari unaona issue no rigo horo wa corporate wa formed by an act of parliament koguo ico ni parliament ni wengithie kweheria those corporation kana kumerge koguo president ni aleo ya watho Harambee andu ingi unarona Kenya andu hana kamodo andu ingi we have benefited from Harambee ni undu wa maundu matiganite the issue tutige confuse maundu.
the issue ni kunina corruption kono tuthine corruption harambe guria andu macokanire moige kaire tugagetwo cikuni tukwendaga gathome kuria China kana kuria US. There is nothing wrong with that. No ndine ni kuya mbeca cia muingi tondu wona magithi makeana icio milioni 20 makoragwo mayite milioni 200 koguo kono no tuhote kunyita na ni ukurikana report ya auditor wa budget yakiuga Kenya is losing about a third of the budget na mundu na former president na kinoigire Kenya ni lusaga around 2 billion per day kono president no atuteithie tondu the backstop at him there is nothing wrong with Harambe na tutikwenda twirwo andu matige gwika Harambe tondu na andu acio rigwo me thirikari-ini amwe marikirio na tubesa twa no mende guteithia kuria gicagi kwao gwaka munanda gwaka thukuru maundu ta macio hindi ya Kibaki you are right ni kwa hitukitio gwatuika andu matige public officers matige guthii Harambe but no ndu wa impunity ya politicians tondu ndio niguo mendaga kwiyonania ni marakinyire na moni tuikinya marale very broke matanaingira thirikari-ini ukaonaga marau machopa kiuma haha ukaigwa raruga makane and this is a way of also weta kindu wetagwo money laundering mundu arinya ya mbeca nigetha cimenywo kuri igurambio the issue no igwa ni wagweta horo wa pulpit politics in pulpit Tau ni twali andu metagwo wa Njoya, andu metagwo wa Bishop Gitari, Okuru, andu metagwo wa Bishop Muge, andu people who are talking to the power. No tau turonire campaign iria cirekirwo cia Kenya Kwanza cirekagirwo kanitha-ini ukaigua Kenya andu the spiritual the pastors the bishops nio maradi makanengerwo mbeca matiuragia mbeca ici kai undu kumagate wacirutako mbeca icio nicio ciragiria ciratuma ukaigua yudi gutirakiritwo employment ni undu wa andu amaretwo Gen Z no ukaigua pastor ni arakenera mbeca na ndikuwa ni pastor kwi pastor amwe ona mata let's say majority of them majority of them kogo juge I think ni tukwenda tuite sa country turie how do we handle the issue of Harambe not president yugutwira we wira wake ni amenyore ekuhurana na ungumania EACC emenyo ngoro ndiraruta wira emenyo kana gukiform tribunal but we cannot stop the issue of Harambe in so far as I'm concerned. Yes, very good. Wakiri Harrison Kenya Jui thegi muno hena thikiriria matana ta kuria kugaga ni ndira support Ruto ni ndira support thirikari yake na maundu mothe mareke kama ndira support mwananchi ni ndetagira mwananchi igojo no ndera mwananchi atiriri wihuge muno reka tutigacoke hau tondu ni ndiranyitithania riu na haha tondu ndirona ta hagibire hagia acidity muno ndirenda kugatiriri muthikiriria reke nguririkanie Kenyatta ni aikarire giti athie Naikuru gutire migunda yacokeire mau augire willing buyer willing seller na Uhuru aikarira giti agitwira atiriri bia icio ciothe cigitwo na njari ni tugucirumirira ndururu ndiacokire TJRC ni afomirwo post election violence yekika wakiruba niri ya implementwo niri boro ni oe kana implementwo ndirakwira atia muthikiria gutire mwanake wa Gen Z ucio rerwo wathie bengi ya World Bank kuga mitaratara iyo na girimiti muiguanire na Kenya ri maruni mau maratugumira ri maybe they will come there taruranga gutire no mwe maruni mau mari oho na tukiroka rucio no tugetio interest na no tukuriha na ngauga World Bank decidetie na bia ici twaga kurogota igoti-ini ri rucio no tukariha runi rucio no tugetio juke Harambe ban of Harambe Kibaki ni ahitukitie watho igo yake bitagwo Public Officers Ethics Act actually nyitithane na pulpit politics yes 2003 na guthomere muthikirira na kimonimoni section 13 andikana karamu nigetha wona kamweke withomere online section 13 erauga atia ya Public Officers Ethics Act a public officer shall not wimukanie riu ta Oscar Sudi acio kende magwete ngora tuka ni urathie ugakorwo na gikabu na kiondo kihurite mbeca ukiuga da igana million ni twamonire no ni aroragio hindi warakire kwa mukoroni SpaceX. A public officer shall not use his office or place of work as a venue for soliciting or collecting harambes. Riu mundu ucio ni agiritio ni akanitio na mburu ni akiuria atiriri we ni twakuwi utanaingira gaturwa kau ndwari na kahumba kau riu wona kahumba niki wimukanie section 13 1 B egaiga ni ukanitio either as a collector or promoter of a public collection obtain money or other property from a person by using his official position in any way to exert pressure gakiuga watho cio wiho no tuire oho uri oho
ni muthengie aca ni watho uriku uyu Ruto Adrian kamutaratara mundu uyu wanyu ni watho uriku uyu arathie guthondeka makiria uyu no turite ha miaka 11 koguo ni watho utarumagirira gutire mundu ugithumagirira watho sorry miaka 21 uturite ho riu ndurarumirirwo tondu ni marekereirio guthie kanitha ri wakiruba nduri mukani na ndie mukani no gwitikiria ati andu mokire guku maiga Occupy Church nie ni ndaregana na hau muthikiriria akorwo mu Kristo wa Kolose imwe muhari wa 10 First Colossians chapter 1 verse 13 yugite ati we akorwo we kanitha-ini wa mwathani-ri we ni umite ni ukuritwo kuma uthamaki-ini wa nduma ugatwarwo uthamaki-ini wa utheri ngauga aya hunjia-ri nio marekereirie na makahingurira ngoma na ndamakire muno nkona ka video kagitherera ati mundu waraumira ithuĩ twoka kumurehera ndumiriri twoka Occupy Church. What about the politicians who have been doing the politics? Those are the role model of the young people. Riu niguo ngauga atiriri riu turika ucio ndukumithagio ni ahunjia aya muru kana kari kinene na riu gacoka kona riu mbeu njithi makona gikari kiu kinene na ngania ndaro ni ungumania makayambia CDF makayambia guku na kuona cooperation ngauga ahunjia ya matikumithitie andu tacio na gukorwo ati ni matigithurania muru ni okana gikari kiu kinene gaturwo ifuku riu ria Jacob in the book of Jacob yeni ni ukanitio gerwo muko muthini ni oka gwaku kanithari wa mutigithurania na gitonga ni undu wake tiga gwika uguo riu ngauga atiriri blame imwana wao wahunjia acio tondu ni mamukira mbia icio magikirio no muthe matigihota gukumithia mundu uyu ngirikia njurie na ni ukugite nitukweta horo ucio 30 seconds riu ri wewe muhunjia ri umuthi uyu mwaregire gukumithia president uyu etikira migiro micoga ati ni etikirio iruruka riu marioka kanitha kwanyu na macoke mauge mumahikithanie mukamahikithania atia mukakumithio horo ucio atia watho ucio ni wahitukirio ti watho ni Supreme Court yaugire ati aya mena right ya ku associate ati katiba ni itikiritie gutire mundu ugikanio mwarurugana tamaka wakiruba tena kiama kia Nairobi Murderers and Rapists Association na hau ni tuweka kuigirira president tolo icio ndio imire ku president no ya kuga wa mwego ciro ta wa mula so the Supreme Court ni wira wa mutumia gwetwo Chief Justice ni we yarigire gukumithia niki we yarigire gukumithia no as an individual the Supreme Court is final and is an independent reasonably independent organ of the government haya wakiri Adrian Tokika wakiri Burumashua can be very objective at times. All the times. Mundu uria utari objective yako muthi ni mundu gwitwo Kenyanji arorio anataka Gen Z waingie ndege wakandamanie kwa mukoroni. Ucetagwo Simon Karanja Muciri tuhe horo wa pulpit politics. By the way heri mwe mundu araikara ukaigua ni ukunoga ni guthi kanitha. It has become too much no horo wa ban of the Harambes. Do you what's your take wakiri? Uhoro harambe that one negwetekania na wakiri Kenyanjui uhoro cio wi watho-ini yes section 13 of the Public Officers Ethics Act ni watho uriho na niguo president yarauga atiriri uhoro uyu wa andu guthiaga harambe ri public officers ri ni uhoro wagiru ni kurorwo keri watho ucio wiho no he handu tena krai tondugaga riu ri mundu uyu gwitwo public officer ri ndagi participate as a corrector kana promoter wa ugania wa besha using his position to exact riu hau gakakia na gray area tondu at what point ni uriuga ati ni exact pressure nikio ni nguona ni hagireire hagie na registration to president ya recommended atiri to wenda thondekaga watho rau atiriri attorney general a prepare draft ithie irorwo na afterwards ya approve ne cabinet ri ikyo kuri parliament na marore uria mangi tighten that news ni undu wa kugiriria andu kuhuthira ofisi ciao tondu thina ti mundu kuhotha kana kuruta mbia cia harambe thina ni kuhuthira ofisi oru
either uka accumulate mbeca kana ukamaci mbeca nigetha waithio waingira harambe ukaruta mbeca nigetha utwenderie guoya tondu the concept ya harambe originally yari njega muno tondu yari ya guteithania yari ya riria mundu agia na undu wa murituhira wa kurundu ucio ndungihotwo ni mundu umwe riu ni ku andu metanaga harambe is part of pulling together nigetha andu mahote guteithia mundu uhinyiririkite kana mundu rabatara uteithio no riu uguo gukoretwo gugithie andu makoimagira maharambe mena makonia ma pesha makifrontaga besha riu niwe wega ithio tugaga ngiri ndionagio riua no riu urakora andu mundu akuite kihivo guo kia besha ndu yarutire ku na every time ona ungiumira ona utari muteti ona utari mundu uriku ungiumira kihivo kia bio guo kuite oguo openly uthie haria nja tutigwetekia mbia icio ni ciaku tukuga itha ni urathire anga kwa Illuminati ni urambiria kwendia madawa or whatever it will attract some negative implication na ni hagi nuko hena decency onoko ni urateithia andu ri to nginya wonania ati niwe ati woka na kihuba kinene kia mbeca nigetha ukonia ndoda ndukonia ndoda maandiko moigaga reke guoko gwaku kwa motho kwae kumenya kuria guoko gwaku kuria gweka wagirwo gukorwo ukiruta giving should be as secretive as possible riu hena bata wa gukorwo na watho ucio riu horo wa pulpit politics ri ni tutie ku demonize politics we have people who have done so well with the politics of the pulpit aduta Reverend Joya aduta Archbishop Maiganona aria makoretwo magitongoria thiini wa Anglican na Catholic ni mahotete kuheana mwerekera uri ungeteithia bururi at the pulpit koguo ni I don't agree na ati tweherie politics kanitha tondu ona historically ona Biblia-ini anabii na atongoria na ni matwaranaga nio maitagiriria atongoria maguta koguo ni ndungijira ati gutie no gona politics kanitha it will depend what are you fronting the information ni issue hana atia ya guteithia andu we've lost it na politics too extreme ti nyingi ikorwo kanitha-ini politics yonekaga tondu taru ngirwa makanitha maingiri unless kwena igongona rititwo ateti aingi na then rikakorwo ni raheo attention ungithita ruo ria mari kanitha sadiri ni kanitha nini muno ciari na ateti na ateti bado tutikama demonize no atongoria no ashirika no andu taithwi no toria wakiri Harrison kana wakiri Burmashua angethia rugame rucio tu MP tugutwika riu ningi ni twamwira ndagacoke kwaria kanitha to ni arathurirwo I don't think that makes sense wow ndiraciria umuthi tugukinyia hau na no wega tugikinye hau ni undu wa mathaa na ni njui twathi wega tuhe namba ciaku Adrian thengio muno muthikiriria ni undu wa macio twaria ngai no ari thiaga gituteithagia amen ni njuga kwaria ti gutua cira yes kwaria ni kwendana true na ni wega namba ciakwa cia thimu ni 0113 097 902 113 097 902 113 097 902 wakiri Mashua no njuge na support wa ndagitari uguo gweto igatuega kwionania tari ungerora andu metagwa mishuki wa kuma kuria Muranga Njenga wa Karume Kibaki turamenya utonga wao twaroma magathiti-ini Maika Succession no riu aya ni mekwenda ni matige kwionania muno ona Bible ni ndoire muno andu mareyonania kindu gitagwo humility Ngai ni akiendete njuge na nwagirio ni muiritu wetagwo Hilda Jerry wa kuma kuria ruira koragwo director wa Bushman Tours na nyamwapuru mutageta go tourism na kuigaririo oregera ruiro no akorura ngiro iro kidogo ukionaga maundu maria mekuria Kiambu County namba yakwa ni heanaga itagwo 0722 87 94 09 ndakananirie gwika atia kuhuriro tuko very good 0722 87 94 09 0722 87 94 ndakuria tuko ni undu wa ki ni undu wa maundu maria meku he namba yaku Harrison Thank you muno
Namba yakwa ni 0734 0734 733 659 659 na itane thenga hena athikiriria aingi jokere namba yako 0734 733 659 0734 733 659 riu niguo nguga hena athikiriria aingi muno magumirwo ni uhoro wa direct line insurance na gukorwo ati mundu arihite insurance ni arakorwo indo ciake igatahwo na gwatuika hatiri kiguni kia insurance kwaga gukorwo ni rahingia wathani wa watho wa kuriha claims riu horo cio ni ugumiria andu aingi muno na ugakorwo ngari we nawe wena yaku ni twagirirwo ni kurongoreria wow ujugia terere wakiri reke twike atirire reke tuthomero mohoro tutikage impunity tucokererie na ndaika ithatu nigetha ndihe bili kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma Kameme Kayuka Muigi. IG of police, we have not heard him speak and we have not seen him. Kama sisi wa kizazi cha sahi, those are our heroes ambao waliuawa kwa maandamano, walikufa wakikomboa nchi yetu ya Kenya. Rais amesema kwamba anataka kukata budgets na ataanza na ofisi yake kwa nyumba yake. Oma uigiririku no shaba. Abunge nimeharirie kuregwo mishara mutaratara-ini wa kunyihia mahuthiro ma thirikari. Mubunge Ndindi Nyoro kuga na arigitani arutwo marenda kuheo wira kuringana na ngirimiti ya ministry ya ugima wa mwiri. Ni ngatho ni gukururi mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muigi. Maya ni mohoro ma thaa 7 cia miaraho imwe kwa imwe kuma DSM Place Kijabe Street gorofa ya mbere. Ni njitagwo Wangui wa Ndirangu. Arutwo arigitani mathiete na mbere kwa bahema ciao ja wa wabici cia ugima wa mwiri nyumba-ini ya Afya House kuria marokire makienda maheo mawira kuringana na ngirimiti ya ministry ya ugima wa mwiri yekiranire na kiama kia arigitani gya KMPDU riria merega guteaniria mugomo wao mweri-ini wa gatano mwaka-ini uyu. Arigitani aya marakinyiriria kuga ni maguthie na mbere kuhura kambi wabici-ini icio nginyagia riria ngirimiti iyo igakinyanirio. Ruto kunyitanira na mwandiki witu wa mohoro wa Boy wa Njuguna uria uri mwena ucio wa Afya House na hihi wa Boy arigitani acio mena mariko mangi makuga megie kwa bahema cia wabici-ini icio cia ministry ya ugima wa mwiri. Ni ngatho Wangui wa Ndirangu twi wabici-ini cia ministry ya ugima wa mwiri kuria arigitani aria makoretwo mutaratara-ini wa internship maragitabania mirurungano yao magitetia ministry ya ugima wa mwiri o undu mwe na thirikari ni kwaga kuhingia ciiraniro iria makiranire ciegie wandikani wa arigitani aria makirikitie gutiriha mathomo mao. Na kwa ihinda riri ndenda twaranirie no mwe wa arigitani acio atutaririe maria marathi na mbere. Ambiriria na ritwa riaku utwire niki kimurehete hana niki gitumite o ringi mucokererie mirurungano yanyu kuona ni muiguithanirie na thirikari. Nie njitagwo Dr. Samuel Kamanu kuma tukoetwo turi intern tukoetwo jamia thwa mwaka umwe na nuthu riu tutari turapostwo na riu thirikari rira chokire kuheana mbeca cia guposti irira heanie kwa ministry ya health marutire mbeca 3.7 billion in which tijiganu to post na riu mana propose gutuma post andu na batches ati ma post batches ime ya 550 alafu matigia andu acio ngi magana mugwanja na riu tondu etekete miaka iri nginya ona go post nginya batch ya petro igati taithu andu intani tutingetekera oguo ona kabandu ma post meri menini no andu othe ma post andu othe ngire mo na magana matatu ari othe mari intani kihinda-ini giki muiguithanirie atia na thirikari tuiguithanirie na thirikari tugo post thutha thiku 60 after return to work formula iri yathire mugomo na thire thiku 56 na thiku 60 nicio irathirire ira muthenya wa saba ira na thirikari kuma hau niyo rautire mukana wa guposti andu nuthu bash icoketigia cia nginja ikama post next financial year na riu tayari so far andu ni maumete ingi cukuru kwina intani kuri cukuru ingi irarikire cukuru andu thaici na backlog ya mwaka ucio ngi bado iri ho ko gutihotekeka ona gwa post nuthu ona ange magutigo thaici guko na backlog ya andu 3,000 after kahinda-ini gaka ka mieri 3 iguka kanena kuoretana riaku koguo ritana yakwa ni thirikari post andu othe na mbeca ciiko cia thirikari mbeca ni kuiyura ijo ministry mbeca andu othe mapost ora magirire andu othe mapost andu othe group yo getikare group yo othe rauma mwaka ugu nigetha nayo yone kamega gwa post after mwaka uyu wa financial year
Thengio. Ucio no umwe wa arigitani Wangui wa Ndirango na no riboti tugugithie na mbere na kurumanirira nayo na tugitigirire muthikiriria wa Kameme ni agikinyirwo ni ndeto yothe. Kwa ida riri Njokie Mwaro kuriwe Wangui. Nĩ ngatho wa Mbui wa Njuguna. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya bajeti mbunge-inĩ ya kĩbũrũri Ndĩndĩ Nyoro arauga mbunge nĩ meharĩirie kũrengwo mĩcara yao nĩguo thirikari ĩrongorerie maũndũ mangĩ ma bata makĩria na mbeca icio. Ndĩndĩ akĩaria thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Kĩharũ arauga hamwe na marĩa thirikari ĩiyũkĩtie na ũritũ nĩ kwandĩka arutani a junior secondary wĩra wa gũtũra ũrĩmi oro hamwe na mangĩ. Arĩtio thutha wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto kwanĩrĩra kĩhĩri kĩa mogarũrũku marĩa magũtabanio nĩguo kũnyihia mahũthĩro ma thirikari. Arutani a JSS nĩ moĩ makoretwo makĩruta wĩra ta wa kwĩrutĩra tondũ makoretwo me interns. Mũndũ athiĩte agathoma degree agacoka akandĩkwo wĩra wa internship na no mwega gũkĩra kwaga, no rĩu nĩ ihinda rĩa kũmarĩha mũcara ũratwarana na thithino yao na makoretwo me ngiri 46 marĩ othe Kenya ng'ima. Ona nĩ kwenda ndĩmũhakikicĩre nĩ tũkũrũgama na JSS teachers maheo wĩra wa permanent and pensionable mahote gũthomithia ciana na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ona tũrĩkĩrengaga marĩa mangĩ kũrĩ maũndũ tũrona hatirĩ kĩhoto gĩa kũrenga nĩ tondũ kaba twĩrenge ithuĩ mĩcara ta atongoria, kaba tũrenge mbeca cia maũndũ marĩa mangĩ, no maũndũ macio me hakuhĩ mũno na mũtũrĩre wa Mũkenya. Arathiĩ na mbere kuga ona mathire ma kahũa na thogore ya iria itikũrengerwo kĩgĩna kĩrĩa irathukĩirwo, ona gũtuĩka nĩ arauga kamĩtĩ yake ya bajeti nĩ gũcokereria wĩra kiumia-inĩ gĩũkĩte nĩguo gũthondeka bajeti njerũ ĩrĩa ĩgũtwarana na matua ma thirikari. Nĩ twarĩtie na andũ a New KCC na niĩ ngaria na MP na akahũrĩrwo thimũ nĩ president nĩguo ahe arĩmi a Kenya hakikisho. Hakikisho nĩ atĩ nĩ tũramahe bilioni ĩmwe na 1.5 bilioni ĩmwe turuma ithano iria tũrenda wĩra wao nĩ kũgitĩra bei ya iria, kũdefendi bei ya iria. Ũndũ ũngĩ bajeti-inĩ nĩ tũrekĩra bilioni cia mbere 2 cianjie kũrĩhĩra arĩmi a kahũa mathirĩ nĩguo matige gũkua mathirĩ na ng'ong'o. Kaũndũ kangĩ gũgweta ka mũico na tũgĩthiĩ riboti-inĩ ĩngĩ nĩ atĩ igoti inene rĩa Kajiado nĩ rĩathanĩte bamĩrĩ ya mwandĩki wa mohoro wa kuma bũrũri-inĩ wa Pakistan Arshad Sharif ĩrĩhwo ngarama ya ciringi milioni 10 thutha wa ũthuthuria kuonania oragirwo na mahĩtia. Akĩrekereria itua rĩu mũcirithania Stella Mutuko arauga kũragwo kwa mwandĩki ũcio wa mohoro mweri-inĩ wa 10 mwaka-inĩ wa 2022 kwarĩ mũgarũ na watho. Ningĩ no orotete wabici ya mũnene wa watho ya mũtongoria wa thitango cia mũingĩ hamwe na rũhonge rwa kũnyabara ũruti wa wĩra wa maabitha a borithi rwa IPOA nĩ gwĩkururia harĩ gũtabania ũthuthuria na gũtacũkĩria makinya ma kĩwatho maabitha a borithi arĩa matabanirie njũragano ĩyo. Na mũthia ene mũgũnda wa Kĩhiũ Mwĩrĩ Gatanga ya mũhuro kaunti-inĩ ya Murang'a maugĩte marĩ kĩgeri-inĩ gĩa gũtunywo mĩgũnda yao nĩ andũ mareyumĩria marĩ na title deed cia mĩgũnda ĩyo. Ũrĩa ũmarigithĩtie ona makĩria nĩ atĩ nginyagia mĩgũnda ya mathukuru na kanitha nĩ ĩrĩkĩtie kwĩgwatĩrwo na rĩu nĩ marakaĩra thirikari ĩingĩrĩre na ĩtuithanie nganja iria cieyumĩrĩtie nĩguo gũtikae kũgĩa na ngucanio ciĩgiĩ ũramati wa mĩgũnda ĩyo. Mwandĩki witũ wa mohoro mwena ũcio wa Metumi nĩ George Kimani. Mĩaka na hau kabere ngucanio ĩgiĩ ũrũgamĩrĩri wa mũgũnda wa Kĩhiũ Mwĩrĩ ũrĩa wĩ gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Gatanga ya mũhuro nĩ wacũngĩrĩirie ikuũ cia directors matanyihĩire 10, gũkũ amwe ao makĩhĩthũkĩrwo na kũhũrwo marithathi na angĩ makĩũra na njĩra ĩna kĩriga ũndũ nginyanagia mũthenya wa ũmũthĩ mataũĩkaine kũrĩa mathire. Na thĩna ũyũ nĩ watũmire president mũhuro kwĩra Uhuru Kenyatta mwaka-inĩ wa 2015 kũingĩrĩra ũrũgamĩrĩri wa mũgũnda ũyũ na agĩkinyia mwena ũcio na akĩambĩka mĩhang'o ya ene mĩgũnda ĩno kwandĩkithio mũndũ na hake na kũringana na share certificates na kũgerera ministry ya mĩgũnda ũkĩambĩkwo mĩhang'o ya ũheani wa title deeds. Namba ya andũ othe ene mũgũnda ũyũ matinyihĩire 4,000 na rĩu amwe arĩa ao matakinyĩrirwo nĩ kuoywo title deeds maugĩte atĩ matirarĩa irio igakinya nda ona kana magakoma toro wa kũigana, kuona atĩ o gwakia maraumĩrĩrwo nĩ andũ methaĩte na title deeds cia mĩgũnda yao na kuga atĩ nĩo ene. Ndĩracokire gwĩkora title ya hau njakĩte
ihetwo mutumia na namba yake ya thimu nĩ ndĩmĩũĩ na no namba yake ya kĩbandĩ ndĩramĩona nĩwe ũhetwo mũgũnda ũcio na taitũ rĩu ĩgwake. Niĩ mũgũnda wakwa wokire mũndũ wĩna taitũ na mũndũ ũcio wĩna taitũ ndakĩte nyũmba ya rumu 2 na ndĩmanini na gũtharia nyũmba tondũ atũraga kũu na banga o mũthenya. Rĩu maroka gũtunya mũtumia mũkũrũ to angĩ no matarĩrie atĩ mĩgũnda ĩngĩ ĩgwatĩirwo nĩ mĩgũnda ya macukuru hamwe na makanitha. Cukuru ũyũ witũ wa Mount Olive already nĩ mũhe mũtumia na tũtirarigwo nĩ mũtumia mũthemba ũrĩkũ ũcio ũhetwo mũgũnda wa thukuru itũ. Marĩtie na kwĩitũrũra hĩndĩ ya mbaratha itabanĩtio gũkĩhiũ mwĩrĩ na ĩrĩa itongoretio nĩ maabitha a wathani wa matũra na MC wa wodi ya Gũka Kuzimi Tubiri nĩwe Steven Muigai kũrĩa rĩu morĩtie ministry ya mĩgũnda kũhĩtũkĩra register ya kũingĩrĩra ndeto ĩno makiuga atĩ ũndũ ũyũ waya gũcũngĩrĩria njũkanĩrĩro na ũitangĩki wa thakame ta ũrĩa wanakorwo kuo. Nyendire mũgũnda wakwa nĩ ndakinyirwo. Nĩthiũ twahetwo cia nĩthiũ twahetwo nginya mũgũnda ũyũ nĩthiũ twahũrĩirwo mbica mũgũnda ũyũ nĩthiũ thirikari yokire ĩgĩtuĩka ground truthing twarigwo itonga icio iroka na makari manene ciumĩte kũrĩa ciumĩte rĩ irutĩte ku taitũ gũtirĩ mũgũnda na gwakwa niĩ na ndĩkĩirwo nginya ndirĩ kũndũ ũndũ ingĩka. Kameme FM kuma mũgũnda wa kĩhiũ mwĩrĩ na ũrĩa ũcenjetie rĩtwa na wĩtagwo Kenyatta Farm na ũrĩa wĩgatanga ya mũhuro rĩtwa rĩakwa nĩ George Kimani. Nĩ ngatho George Kimani nĩ tũgomane nĩ ũndũ wa mohoro mangĩwona ciahanda wega thaa 8 cia mĩaraho nĩ njetagwo Wangui wa Ndirango. Uma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayũ ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩ na ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro hũra thimũ namba 0704 111 555. Kameme Metaboine ya Kameme kayũ ka mũingĩ ciahanda thaa 7 na kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ Daudi nĩgũtagwo atũraga ategagwo nĩ Saũlũ harĩa kũmũnyitĩra nĩguo amonine. Rwĩga rwa kĩroho Nĩ ndagũtĩĩa Jehova tondũ wathani wothe ũrĩ ciande-inĩ ciaku. Haleluya. Kiugo kĩa Ngai mũgate ũrĩa wĩkĩraga ngoro citũ hinya. Ndoka kwĩra mũndũ mũthenya wa mũthĩ we ũrathikĩrĩria atĩ Ngai nĩ ateithagia mũndũ akahota kweherera itimũ rĩothe rĩikagio rĩa gũkũnina. Irio cia kĩroho mĩtambo-inĩ ya Kameme FM. All right, thank you so much. Nĩ ngatho mũthikĩrĩria wa Kameme, nĩ ngatho Wangui wa Ndirango nĩ gũtũtwarithia wega na gũtũthomera mohoro. Nĩ kũhinga tũrahingana nĩ kaũndũ kaumĩra kahutio nĩ wakiri Harrison na ndaigua kau nĩ karahutia andũ akwa a matatũ na no wende wega gũkinyita tondũ tũkĩrĩ na ũmwe ũngĩtũteithia haha Dr. Adrian. Koguo nĩ wakiona mũndũ gwĩtwo wakiri Mbũrũ wa Macua tiga thuti nĩ ona mũthuri ũcio nĩ agũtũteithĩria andũ aitũ. Korwo no hutie na just a few minutes. Na ihenya. Mũthikĩrĩria nĩ gũkoretwo thĩna umĩrĩte kambuni-inĩ cia insurance. Nĩ harĩ kambuni yarĩ nene mũno ĩtagwo Kenya National Insurance nĩ ya insuaga ngari na ĩkĩgwa na kuma hĩndĩ ĩyo yagwa kambuni iria ciokire kwerera Blue Shield, Standard Assurance, Invesco Insurance, ciothe nĩ igwĩte. Ĩrĩa yagũire no itũraga harĩa hang'ĩte rĩ nĩ gwĩtwo United Insurance. Na nĩ twacokire tũgĩthiĩ igoti na tũkĩhoya order ya igoti nĩgetha mũndũ wothe warĩhĩte premium na agakorwo nĩ arĩkĩtie. Tũkĩra igoti ndagĩrĩirwo nĩ gũkinyĩrĩrwo nĩ auctioneer mũndũ wothe warĩ na thirĩ ũkoniĩ hakorwo nĩ accident kana kĩndũ gĩekĩkĩte ũgwati ũcio na thitango ĩgĩkorwo na itua rĩkiuma policy holder ũcio ndagĩrĩirwo nĩ gũkinyĩrĩrwo gũtahwo indo ciake personally. Matatũ nĩ iratahwo na igoti rĩgĩtĩkĩra na koguo rĩkĩheana kĩndũ gĩtagwo moratorium kũhinga nĩgetha mũndũ ũcio mwene ndagathiĩ gũtahwo tondũ mũrigo ũcio wakuĩtwo no nĩ insurance. Na rĩu koguo tũkiuga atĩ insurance nĩyo yagĩrĩirwo nĩ gũkua mũrigo ũcio na akorwo commission of insurance hĩndĩ ĩyo nĩwe warĩ na wathani ũcio nĩ aremetwo nĩ wĩra mũrigo ũcio ndwagĩrĩirwo rĩu no kuma moko-inĩ ma insurance gũka he insured. Rĩu matatũ nĩ iratahwo tondũ andũ megwĩtwo Insurance Regulatory Authority arĩa marũmbũyagia na ũhoro ũcio nĩ maremetwo
kurubania no horo cio na kurumira kambuni ici riu igakorwo ati we ni uragumirwo goka gutahuo gwaku na warihite kinya excess no kahingia mawatho mau na wathani ucio niki kiratuma guthii uguo horo cio ni gukinyire niguo nguga atiriri riu ta matatu akoro ni kiama kia matatu ri reke tugite kiama kia Adrian angituteithia atia tondu ni ahutanitie na maundu maya ma matatu na mitoka ya riu ri agite tondu ni akoragwo chairman wa Transport Appeals Tribunal ri NTSA ngithie kanjiri ni undu wa uguo ri andu acio no ma suspend ukanjuo kou tondu gukorwo ati bathi ni hatahuo ri ti gukorwo ni mahitia ma operator acio ni mahitia ma company ya insurance no hona gitumi kiu no nginya kigirwo metha-ini riu ti kuga ndauga ati mundu akuriha premium yake ati ni ahonoka no ukorirwo yuhingite mawatho mothe ma insurance nirona tatu giteithika no nginya tuteithike yes tondu part ya wira uria ndutaga ta chairman wa Transport Licensing Appeals Board ni guteithia andu in two fronts yes tondu Transport Licensing Appeals Board i oversightaga the transport sector na decision yothe ya NTSA because NTSA is the regulator nio maheanaga licenses nio maheanaga logbooks nio ma registerga SACCOs nio maroraga ngari ci transport network operators okoneta ici iruta wira wa Uber Bolt na mithemba iyo nio makoragwo makiregulate mutongoretwo ni DJ wetagwo Njau muthuri murata wakwa muno riu naguo watho ni utuhete authority yes ya any decision ya NTSA mundu rekigwa ndanaiganira no oke kuri Transport Licensing Appeals Board yes na nitukoretwo tukideal na maundu ta macio wakiri Kenya Juyoiga tondu responsibility ito godakwira is twofold yes one is to ensure safety on the roads safety is paramount adu magithie barabara-ini they must take care of life they must ensure that they look after one another nigetha gutikoneke mitino secondly ni to make sure that the sector ni ya progress from an entrepreneurial perspective yes adu a biashara aria mara invest in that sector mone baita na andu aria mandikwo thiini wa sector iyo na mahote ku prosper nitukoretwo tukideal na issue cia mithemba ngurani ni uwi nigetha umuthi ukorwo ukiruta wira as a driver kana conductor within the public service sector no nginya ukorwo wi licensed HRG irakoretwo ho by the time ndiraingagira ria ndaingirire office gwakorwo kuri andu matahotaga kuona those licenses kana PSV badges ni tondu he hindi mathitangirwo on various offenses na irore cia ikioyo riu irore ciaku cia noyo it means you cannot get a certificate of good conduct riu kuri crisis donire iho andu ni mathire ni moirwo irore no andu angiri cira uria mathitangirwo naguo ri ni wathire either ugituika withdrawn angi makihota cira koguo makiehererio thitango angi makiciria cira on appeal riu mundu ucio ri agakorwo ni ehereirio thitango kana cira wake ni wa withdraw no tondu record ya irore ikuria ri agakorwo ndaraheo certificate of good conduct riu on a case by case basis andu acio the net koretwo tukimateithia tukauga tondu mundu uyu horo wake ni wathirire ri na ndonekire na mahetia kana ni yakwitirwo on appeal or whatever happened to car track uria gwathire cira-ini andu acio tukumacokia system-ini nigetha mahote withukumira tondu we must be facilitative and that's the approach we take riu uria ingira andu acio othe ma affectitwo na njira imwe kana ingi mundu wothe wina issue egie licensing egie logbooks egie plates moke kuri Transport Licensing Appeals Board yes office ito ikoragwo second floor kuria Transcom House Transcom House kuria community nikuo that is the seat of the Transport Licensing Board na namba cia thimu iria mangihura ni 0799 0799 000 000
000 584 584 0799 99 000 584 na no maandike email na email nayo ni TLAB TILAB yes at court igoti .go.ke na makopi kure CEO .tlab at gmail.com CEO .tlab at gmail.com CEO.tlab at gmail.com na nitukore tukiruta wira mwega in fact last year nitwaheirwo kiheo ni judiciary as the best performing tribunal judiciary yes mimi ni mchapakazi koguo ko hena mundu ina thina wa transport angiaguteithika riu dia gateithika ngona comment issue very briefly na Kenya Junior wakiri Kenya Junior kawega ni comment issue the issue of insurance industry is in a mess na nigukwendwo bunge itu icoke irole what has gone wrong tondiria wakirumbo wina gakari ga kubarabara ulihaga insurance nigetha kungigia kaundu ni gwika atia you are insured no riigua insurance iragwa one after the other tari waigira matatu-ine tari twina don't know fairo ira ndina cio andu marari mundu akaiga ni ndainsuite ndirarire ndirerwo insurance yo ndirihaga I think our parliament tondu cio ni wira wao ni kwenda ithie step by step irole how tungota guthondeka watho atia nigetha uigua ati wakiri ndagitari no wende ku invest kuna kona kanyamu na andu aria marainsuana kambuni yake ni mareka atia ungitarirwo insurance iri igwete guku ndiwe kana na ni agweta uhoro wa regulator we must ask kana regulator ni aruta wira wagirire koguo my comment is nitugerie kurora uhoro wa this industry it's a very crucial industry for that world country ta Kenya urakura na ngirike njuge ni wagerio ni kada itagwo Mario Nderi wa kuria Gatundu kuria itagwo Gatundu Saudi itagwo Gatundu ya Ibrahimu ajeraga kuria kwa weakness yao ni guciara ma president tondu roiga kuma rira rio biro ma produce te two president asante sana Blessed Hunter akihiga raiga ati umuthi Adrian ni amukeria abaigwa na ni akumatithia kwa matatu he's very calm ati anakula tax zetu na anatuheshimu Gonna start times DT